otiga gucerera murata wao. Sisi ni watu wanajua diplomasia, ni sisi ambao tumesafiri, tumeishi nje ya Kenya, tunajua vile ratiba inakwanga. Kabla haujaingia kwa hii airport, kunakuwa hiyo nchi inajua kila mtu ambaye anaingia. Wajua kama ndege kabla haijatoka airport, kama inaenda kuland hata Boston in the US, wanga the American authorities no, walipita border, hawakuvuka border bila kupita kwa ratiba ya border. Passport zao zilikuwa stamped. That we need Africa to be liberated from the shackles of draconian leadership. People don't value the sanity of life. People who have not shown dignity to humanity. Ino ni station ya Inoro FM Juja, na ni njitagwo Moses Ngige. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moretio mahũthĩre ngombo ciĩna njohoro cia thĩ iria iheanagwo nĩ thirikari mũno makĩria cia ũrĩmi nĩguo mahote gwĩkũria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio ro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu moete kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ na kũingĩrĩra ũrĩmi ũtiganĩte, kũrĩa George Mũturi akoretwo akĩrĩithia mĩnyongoro ya gũthondeka thumu wa kĩmerera ũrĩa ũrendekana na njĩra nene nĩ arĩmi arĩa makũragia irio na njĩra ya kĩmerera cia kweria mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Mwandĩki Twerwa Mwangi na tũharĩrie riboti ya mwanya ĩgiĩ ndeto ĩyo. Urimi ukoretwo ũgĩcangĩra ũtonga wa bũrũri na gũtura mĩeke ya mawĩra, mĩtaratara ĩtiganĩte ĩkĩarĩrwo nĩguo kũhutua kũgucĩrĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Itũũra-inĩ rĩa Kagarari tũracemania na George Mũturi ũrĩa ũkoretwo akĩrĩithia mĩnyongoro ya gũthondeka thumu wa kĩmerera. Wĩra ũrĩa mũnene tũrutaga nĩ ũhoro wa kũrĩithia kana kũhe mĩnyongoro ĩno irio, na mĩnyongoro mũno ĩrĩaga waste. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mbolea ya ng'ombe kana ya mbũri kana ya thungura. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tũhũthagĩra nĩ mahuti ma mĩtĩ, hay kana nyeki, tukareka mĩnyongoro ĩrĩa kwa ihinda rĩa wiki 6. After wiki icio 6 nĩguo ĩkoragwo ĩrĩkĩtie kũhinyia thumu ũcio. Mĩnyongoro ĩno ĩrĩa akoretwo akĩrĩithĩria mĩharatĩ-inĩ augĩte ĩrathondeka thumu ũyũ kumana na gĩko kĩa mũgũnda ta thumu ũrĩa ũrendekana na njĩra nene nĩ arĩa makũragia irio cia gũtwara mabũrũri-inĩ ma Rũraya na iria citendaga gũkũrio na ndawa, kiro ĩkĩendio ciringi 50. Thumu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mĩnyongoro yarĩkia kũrĩa nĩ ĩkoragwo na ũtiganu na mbolea ĩno ya kawaida kana ĩno tũmithĩtie ya ng'ombe, tondũ ũndũ wa mbere nutrients ciayo nĩ ikoragwo ithiĩte igũrũ. Ũcio nĩ ũhoro wa nitrogen, phosphorus, potassium na element iria ingĩ cikoragwo thumu-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa pH. Thumu ũyũ nĩ ũkoragwo na pH balanced wega, koguo twahũthĩra mĩgũnda-inĩ ndũgũkorwo ũgĩcina irio citũ ta thumu wĩ fresh. Augĩte ngombo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Youth Fund kĩrĩa nĩ kĩgĩna kĩa andũ ethĩ gĩa thirikari nene nĩkĩo kĩmũhotithĩtie gũtacũkia makinya maya ũrĩmi-inĩ wa mĩnyongoro. Ũyũ wegereire kũrĩ andũ a Youth Fund na still nĩ mahotete gũtũ support, tugakorwo nginya nĩ tũkinyĩte handũ tũkũhota kũgĩa nuthu milioni ya gũtũ support kana gũ support wĩra ũyũ na njĩra itiganĩte, so nĩ makoretwo matũteithĩtie. Makinya manini itũũra-inĩ rĩa Kamba tũracemania na Diana Wambui ũrĩa thengia ũrĩmi wa ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe nĩ anjĩtie ũthondeki wa irio cia mahiũ kũhĩtũkĩra ngombo cia kĩgĩna gĩkĩ. Mũrĩmi ũngĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, ũkorwo nĩ ũrenda either kũrĩithia kana kũiga ngũkũ, na ũkorwo nĩ ũkwamĩte handũ na nĩ ũrabatara kuongerera capital yaku, no ũthiĩ approach officer a Youth Fund na nĩ mekũhota gũgũteithĩrĩria nĩguo ũhote gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa gũkĩrĩma. Joram Mũrĩmi abitha kuma kĩgĩna-inĩ gĩkĩ akĩra mbeũ njĩthĩ ũyũ nĩ mweke matabatie nĩ kũreka ũrĩre thĩ, amu nĩ kũmahotithia kwambia biacara nini na mature mĩeke ya mawĩra. Price Development Fund twĩna marũni maingĩ mũno marĩa mateithagĩrĩria a youth nĩgetha mahote kwandandũra wĩra ũrĩa mararuta wa biacara kana kwambĩrĩria biacara kũrĩ mũndũ ũrĩa arĩ na idea ya kwambĩrĩria biacara. Nĩ tũrateithĩrĩria arĩmi na ngombo iria cikũhota kũmateithia matuĩke ma kwambĩrĩria kaũndũ karĩa kĩgiĩ biacara ya ũrĩmi, kana angĩkorwo ena project kana ena ũrĩmi areka no tũhote kũmũteithĩrĩria ũrĩmi ũcio wake atuĩke wa kwandandũra. Kĩgĩna gĩkĩ kĩarugũririo hĩndĩ ya wathani wa Mwai Kĩbakĩ gĩgĩtanywo kũguna mbeũ njĩthĩ arĩa maheagwo ngombo ici marĩ ikundi-inĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩimbo ũtarĩ na ruo kana kũmagara nyondo-inĩ yaku no ikorwo irĩ ndariri cia mũrimũ wa kansa. Ona kũrĩ ũguo, kansa ya nyondo no yũke ĩta wĩimbo mũhoro wa gathiũrũrĩ, muororo ona kana wĩna ruo. Ũngĩona ndariri ta ici nyondo-inĩ yaku, nĩ wega ũhiũke thibitarĩ-inĩ nĩguo ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia.
Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kuna kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia, na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Tere igoro no irashina muhu. Nĩ ngatho rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie oro ndagĩka 10. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, no hwainĩ wa ũmũthĩ, rũcinĩ nĩ rũciũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megiĩ kaunti ya Nyandarua, na nĩ wega nyambe ngũrorere ageni arĩa tũgũkorwo twĩ nao mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Tũgũkorwo na ageni atatũ. Tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Chege Gathirimo, uno wa Gita Ward. Tũgũkorwo na ũcio nĩ Honorable Mheshimiwa Karo Wango, nominated MCA kuma kũrĩa gwĩtagwo Wero Ward, na James K Gashomba, MCA Jafine Kiboro Ward. Acio nĩ tũgũkorwo twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩaria horo wĩgiĩ muikarire na murutire wa wira kuria kaunti-ini ya Nyandarua, na tukimenya ũrĩa gũkoretwo gũgĩikarĩte o tugithiaga na mbere na gũkĩrũmbũiya maũndũ megiĩ mwathanire kana hihi wathani wa matora nĩguo twĩtaga devolution. Nĩ tũkũrũmbũiya maũndũ macio ndagĩka itarĩ kũnene. Ĩndĩ mbere ndare Kenya mbe ngũmenyithie maũndũ marĩa marĩ kuo. Heria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ kiuma gwĩka shopping yaku, oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kugerera citizenduka.com. kana download View sasa, ucagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre, na o Citizen Duka makũrĩhĩre nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Ũguo nĩguo tũngĩenda gwĩka. Rĩu ningĩ View sasa rĩu nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kũrĩ na kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene na ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa oro rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na ũhota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekana o ũrĩa ũrerorera thinema nyingĩ, noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩrwo. Na njĩtĩkĩre nĩ gatelefoni Betting Control and Licensing Board, namba nĩ 0000276. Nĩ ũguo, na tũgĩcokere nĩ tũgũthi kũrĩa kwa andũ metagwo My Mobi nĩgetha njoke ngũtware kũrĩa kwa Inoro FM, Jipange na View sasa. Tumenye ũrĩa tũgathiĩ Nyandarua gũkinya mũthenya wa tarĩki 18. Mũikari wa flyover Jafine, Engineer Mawingu, Mĩharatĩ wa Njohi, Olkalao na Nyahururu tũgakorwo twĩ kuo wiki ĩno ĩrambĩrĩria. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩte ndagĩka 14. Reke tũgeithie atongorera twĩ nao thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Karibu. Kwĩrote. Gutinauru. Jeff Gutinauru. Kwĩrote kwanyu. Wito no heho. Ehe. No kwega. Yes. Kwanyu nĩ gwĩtagwo? Jabine Kiburu. Javine Kiburu. Javine Kiburu. Ehe. Yes. Karibu sana. Asante. Mũndũ wagĩte kwĩrote. Gutinauru Jeff. Ehe. Nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ kwa Inoro. Nĩ ũrĩ woka rĩngĩ?
ndidoka kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Inoro TV nĩ ũroka? Aca. We nĩ ũkĩte Inoro TV? Nĩ njũkĩte. Maita maigana? Maita merĩ ũguo. We nĩ ũkĩte? Aca ndidoka Inoro no Inoro rĩa noka gwakwa mũgũnda. Okay, sawa. Gĩtũgeithie no tũre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte nĩgetha tũke tũgeithie mheshimiwa ũcio ũngĩ. Thank you Jeff na Inoro FM. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Chege wa Gathirimu. Thurĩtwo kũrĩa Geta Ward thĩinĩ wa Kibibiri constituency na ngagĩcoka ngathurwo deputy speaker thĩinĩ wa county assembly ya Nyandarua. Ngeithia athikĩrĩria othe a Inoro. Yes. Nyanjĩrĩire na andũ a Gĩta arĩa o itonga ciakwa nĩo manyandĩkĩte na ngĩgeithie andũ othe a Gĩta ndĩmwĩre nĩ ndĩmahete gĩtĩo kĩnene mũno nĩ kũhe mweke wa kũmatungata. Very good. Njoke ngeithie mũtumia wakwa ũrĩa ũharĩrĩirie nyina Agathirimu Wanjirũ wa Mũgo. Yes. Na mami witũ ũrĩa ũthikagĩrĩria Inoro mũno nyina wa Mũkũna. Yes. Na thoni yakwa me harĩa Gĩkandũ Mũrang'a. Yes. Mũthuri ũgwĩtwo Mũgo wa Gacũngũ. Very good. Na mami witũ wa Maitha. Yes. Acio a Mũrang'a. Thank you. Thank you. Karibu sana. Mheshimiwa karibu. Asante sana Jeff. Nihe marĩtwa makwa njĩtagwo Karo Wangũ wa Njarara. Niĩ ndirĩ MCA mũthure. Niĩ ndĩ MCA wa Kuoroto. Wa gũthukio. Nĩguo twĩtagwo Kuoroto kana gũthukio. No tugakiuga no wega nĩ gũkĩheo kamweke ga gũgĩserve andũ aitũ a Nyandarua na bũrũri witũ at large. Very good. Nĩ njuge nyumĩte kũrĩa Oljoro constituency ward ĩtagwo Weru ward. Yes, na ndĩmũkenu mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Ndiĩ ndakorwo studio rĩngĩ. No studio yana ngoragwo gwakwa mũciĩ. Maita maingĩ tirĩ mwe kana merĩ kana matatũ. Kĩrĩ na bahati. Ĩni. Karibuni sana. Rĩu ngwĩciria na njĩra nguhĩ mũno tũkwambĩrĩrio haha. Tumenye ũkwenda ndũkũithanĩtie. Aya, kĩgeithanie. Bwana Jeff, kitagwo Kirwa Gacomba. Mheshimiwa kura Jabini Kiburu. Yes. Une kuthuragwo. So nĩ gĩthurwo to maita mathio mana. Haya. Nĩ kĩoragwo nĩ kuthuragwo. Very good. Nĩ macokeria ngatho tondũ wa kwĩ mweke ũcio wa kũmatungata. Okay. Tukĩjũkĩrĩrwo kĩnangobu ngatho kũrĩa ndĩ arũgama gĩtĩ kĩa mbunge. Nĩmeremageria twarie nao tũthake matũra maitũ macio kwagĩra. Okay. Yes. Very good. Rĩu tũkwambĩrĩria o handũ hanini mũno. Kwanyu andũ nĩ mareyandĩkithia aikia kura? Gwitũ nĩ mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia aikia kura. Nĩ tũramera maumire kwa ũingĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kuona andũ makĩaga gũthurana nĩ mũtongoria mũru ũthuragwo. Ũguo tũramerire merutanĩrie na maumĩre. Akorwo nĩmekũrĩa gũgeta thirikari ĩno ya Kasongo no maumĩre mekete mwekura maregister makome nacio. Okay. Yes. Kagũgĩta President Kasongo mũthuri. Ndũmwĩta President William Ruto. Ndauga thirikari ĩno ya Kasongo. Tũkwenda twĩke atĩrĩ nĩgetha tũthiĩ wega rĩ tondũ nĩ arĩ rĩtwa rĩake mwĩte rĩtwa rĩake uge thirikari ya President Ruto. Thirikari ya mũgathe President Ruto. Ũguo tũtikwenda rĩrĩ nĩ ndiendaga andũ metane rĩtwa tondũ no njigue ũru ũtuĩke nĩ ithuĩ twahũthĩra kũruma mũndũ. Anyway nĩ etĩkĩrire ugire ona ugire atĩrĩrĩ rĩtwa ũtirĩ ũru we tondũ ĩtira tũma atĩ maũndũ mahĩtane ona akiuga ũkiuga. Okay, sawa. Kwanyu ũrauga andũ nĩ mareyandĩkithia nĩ mũrera hihi mũrera andũ meyandĩkithie tondũ ndĩraroraga list ĩno kana ndĩraroraga maumĩrĩra marĩa marathi makĩrutagwo nĩ IEBC ĩno ya Ethocon na ngakorwo ndĩ mũndũ mũmaku mũno ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ tũgathurana 2027 na mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo magĩtwĩra nĩ marenda change tũtiandĩkithĩtie ndĩraroraga ngona tũtikinyĩte andũ milioni 1 arĩa meyandĩkithĩtie tũtikinyĩte andũ 500,000 arĩa meyandĩkithĩtie nĩ mũrera andũ meyandĩkithie kũrĩa kwanyu? Jeff nĩ tũrera andũ meyandĩkithie mũno tondũ ũhoro wa ma nĩ ũcio wauga andũ nĩ merekururia kwĩyandĩkithia na matua ma gũthondeka bũrũri matuagwo na gũikia gwa kura tondũ ũcio nĩguo watho ũrĩa ũhũthagĩrwo. Koguo no njoe kamweke gaka gakũria andũ othe nyambĩrĩire na andũ a Gĩta ward maumire meyandĩkithie na arĩa angĩ mathiĩ marore kana rekondi ciao nĩ njega kũrĩa o mũndũ gĩtuo kĩrĩa aikagĩria kura nĩgetha nginya andũ ethĩ mũgambo ũrĩa marĩ naguo mũnene 2024 June makawanĩrĩra biũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩgoka
2027 mweri wa 8 na muno andũ ethĩ mamenye atĩ nĩ mahĩtĩtwo mũno na matirendwo. Andũ aingĩ nĩ marona atĩ mangĩaga kwĩyandĩkithia mena mweke wa kũmeheria thĩinĩ wa gũtua matua ma bũrũri. Koguo meyandĩkithie na matikoe ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida. Moe nĩ ũndũ muhimu mũno wa gũthondeka bũrũri wao. Na bũrũri ũyũ nĩ wa andũ othe na koguo tũkũũthondeka tũrĩ ithuothe. Karo. Yes. Weru tondu ndirakimenya onawe no ukirorangaga ri. Andu ni mareyandikithia konya na especially atumia ni mareyandikithia. Ni no njuge Jeff. Gwoka ni kuga riu andu aya ta andu aya akuru riu kwina gathina. Yeah. Ni murona ure kinya muturire ohana. Ta riu nyonaga hindi ria kurathuranwo ri. Andu aya tumakoraga polling station ini ciao. Nona no hindi ya murenda gwika undu ungi munene kana undu ungi riu tugeta public participation ya maundu maingiri matwaragirwo ta central place. So ni request yakwa gikorwo eri atiriri ni murona uria economy uria rihana leke ona hindi ya turabatara maundu maya mangiri andu aya tukamakoraga kuria tuthiaga hindi turenda gwika atia guthurwo tondu gukora ringi mundu ari riu heane ta gwitu ukore mundu ari kundu gwitagwo karandire arerwa athi weru kana njororoko ati ni kwangihota guthi gwika atia kurora kura yake no mundu cia kuhuthira mbeca cigana kuma kuri ari na ni kundu kuria kianda biu oke tauni nigetha oke ki atia agacenji ni ona mundu cio takumira ndari na mbeca ari na gutiri resources cia nacio so ni request yakwa ni kuga atiri tho andu no marakigeria kwiyumire o uria tuthiaga guthurana mundu akareherwo polling station ire ri hakui o hau hakui tondu mundu areagirwo cukuru ire hakui ri leke ona hindi no na kinyo nayo thirikari ri igerie gutenga resources cia gwikaga maundu ta mariku maundu ta macio no leke njuge ni ndirona especially the Gen Zs ni ndirona makiumira tondu acio nio makadetermine githurano gia 2027 yes. Bas asante sana gwiciria riu kwenda kwamba kumenya status yako uria kwanyu Nyandarua na kwenda kumenya status ni kumenya ndaiguite kanegene akiumira na kuu kwanyu my MCAs gugituika mutiri akenu ndio kana ni andu anini makenete wenda korwo ndora ta wi mukenu wenda korwo ndora ta wi mukenu ta wi mukenu wenda korwo ndora ta wi mukenu kidogo ugo gwenda kumenya atiriri kuria kwanyu Nyandarua uteti riu ikarite atia na inegene turaigua kuria kwanyu ni ririku nigetha hi tukimenye directly tukimenye ura tukuwa mwerekero riku bana Jeff gwenda kwamba kumenya uroria inegene kuma bunge kana kuma county executive two arms of the government. Yes. Riu inegene o kuria ringi korori kiuma ri kwina inegene ndegio Jeff wabere handu hothe hena wanasiasa hatiaga tumanegene no gunyo tuone tondu na ira kura negene uguo ri ni kwa ni andu acio maenda gukura na tiatene manegene matumite ati twaje kwa na mafanga no manegene marigi veri nomo okoro flight ratho ko wega ritukwira governor handu anari atirathi we okoro kuria bunge ri andu ako mushara wandu gikinyete ri tukamira mushara ri uragire Nairobi tituregete na naguo ndungi aturengere tu in wa county na kwa hita riri ona kana kwina tuwage thina mbere ri ni turageria gututhondeka gukuhitana tondu ndu na fata muno ni toguo waigua mweshimo gathiri mauga economy uri hana ya buri uri ndu ingi matirona ringi mbeca ri mushara wa ucereiru hanini ugo na netirwo ni bengi ri akarihe mathire marena muri ndangi akuregena na tondu no turauga ni gukogera ndamerie hindi ingi bure ri ritengeraga bure yorekate ritengeraga tweterere to maundu mayagira buri tukinya kuthondeka ndi kwagira tucokie maundu maitu on course tutaguthie na mbere wiguika ta wina maundu meri inegene ri assembly ni ririku no guda guhoro yi mishara mishara gucererwo okay gicererwo ri twende commissioner ni wabuge na ni mahuragira thimu oita maingi makawe mweshimwa tutitwo na mishara ona turaforce guthie thiini wa fegi ira twina cio hakui okonta Equity Bank kana Tawa Sacco twage na MOU nigetha national government igire mu release besha on time nitugoto guthie fegi tukombe besha marihego o mwisho wa mweri bitagucererwo yes executive nayo niki kana ni mathengere mariko mekuo executive ndigwete mathina makorito mekuo na maikome ku no gukwira no ndigwete reke no na makome ni gukwira all right kero atia kure kwanyu inegene ri ku ririku governor ri emwe na
mundu he mwena uria akiaragia senator wanyu nitumuonaga ndaigua ta me barabara-inĩ ĩmwe na mũthuri ũyũ nituonaga ma MCAs tondu mwina andu eri abata muno kure county-inĩ mwina andu metagwo MCAs na mwina mundu wetagwo Senator John Methu ni nyumwagire gukoragwo mukirora governor kana rathi uria kwagirire ni kwambiririo tabarira cia kuhanda apple ni ikoretwo igithi na mbere ni kwarugurirwo maundu megie urimi pareitheram anga ukirugurio maundu megie AI na tugiuka tukilaunch maundu macio hihi inyuĩ mwita members of county assembly ni mureka maundu maria matatu muhetwo ni ma representation ma oversight na maguthondeka mawatho. Thank you Jeff. Wa mbere nyambe ngwire hingo ciothe ungikaigua kanegene ukamenya mwana ucio muoyo tondu handu hatari inegene hatiri muoyo na andu mangituika maritikanagiria maundu mothe hamwe he mundu utari athii wega he mundu kuhenania kurahenanio mawoni ni makoragwo me tofauti rimwe gugakigia na kanegene rimwe ukaigua ugai wa indo resources ugakorwo amwe ni marona ta marahinyiririo no maundu mau mathia makiaranagirio. Yes. Wa mbere njuge ithuĩ twina senator witu tondu ithuĩ twi MCAs senator Methu muthuri twendete muno atwiraga niwe MCA uria munene MCA number 1 ina ni tumwendete muno tondu ni ari ucamba na ni atuteithĩtie muno twambe tumucokerie ngatho tondu mundu eka wega akerwo ni eka wega senator Methu ni eriga kwarĩrĩria Nyandarua ĩingĩrio gatagati-inĩ ka marginalized counties kana counties iria itigĩtwo na thutha na ni undu wa kĩo gĩake ekire kinene anyitanĩire na atongoria ta governor ni twahotire kuona milioni ingĩ 371 iria ikuhuthika budget-inĩ ino riu ya 25-26 na tumucokerie ngatho tondu wa kĩo kĩu na ithuĩ twina kĩo muno gĩa gwĩka oversight nigetha akoni fara igathondekwo uria kwagĩrĩire tondu implementation ni ya executive na akoni mbeca ikagaywo uria kwagĩrĩire wodi imwe itekuhinyĩrĩrio riu nikio igua kanagene kamwe kangĩkorwo keho na ohoro wa mawatho ucio niguo turutite muno tondu ithui gutire biro igikinya kuria tukoragwo tumirutĩire wĩra tuteithĩrĩirio ni speaker witu muheshimiwa Stephen Wachira wa Iganjo tukahitukia we ni wakiri na ni atuteithagia muno na tukahota kumetikiria marute wira tondu ithui ni maturehere tuhitukie na nginyagia riu gutire biro na imwe kana regulation cikwamite bunge koguo wira witu ni turaruta uria kwagirire na representation tariu ni turerire turari na kamukunji na governor na turamwira mbura iria iraurire ithui turathimitwo na mbura miaka 3 kirumaniririo koguo kindu ona turathimitwo guo ri faraci tu igathuka muno na ni aratwirire tondu turamwirire riu focus yothe irorio kwi fara nigetha andu mahote kumiria idio ciao andu mahote guthie centers ciao health centers cukuru matari na thina na governor no tukimwendete tondu ni twaranagiria na akaigua ni tukararanagia kidogo tondu mundu ni akiri na agenda ciake no ni atuthikagiriria tukera na ici nicio ikuga no igutire ward fund no ni atutikagiria kindu gitagwo irreducible minimum o ward igakorwo na milioni kuma 30 40 cia kuhuthirwo kuringana na priorities iria ciekuo itongoragio ni MCA tondu MCA niwe representative koguo niwe heanaga priorities witu farani cio thuku muno ECD centers ni irenda guthondekwo thibitari ihana uguo koguo ni turathie wega no turenda tugerie muno ngicokera nigetha nyambe thie hari Karo mushimwa Karo ni kuri na muhuhu ati ni kurabangwo ndiu kana ni mwithiini wa mubango ucio no ni kuri muhuhu ati ni kurabangwo impeachment loading tabo twire kwanyura guikaire murutithanire wanyu wa wira kuma governor senator MCAs MPs all the kuma kuria Kipipiri kwa Wanji kwa Muhia guthie kuria gwa Kwenya wa Thuku guthie kuria Oljoro kwa mundu gwitwo etagwo Mushira guka Ol Kalao kwa mundu gwitwo Kiaraho guthie uguo guikaire atia
Jeff niĩ nĩ ngwaria na wĩtĩkĩre hĩndĩ ndĩraria ngorwo ngĩrehe conversation yakwa kũringana na gĩtĩ kĩrĩa ngoragwo ngĩrepresent. Ũrepresentaga kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ mũndũ nominated ũguo ndakwĩra mũndũ wa kuoroto na ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra nominated not specifically ODA ngoragwo but bati gũkorwo ngĩthiũrũrũka kaunti ng'ima tondũ mweke wakwa nomination ndaheirwo kũ represent mĩeke yake ya atumia tondũ hĩndĩ ya gwitũ Nyandarua gwathuranagwo rĩ mũtumia ũmwe no waheirwo gĩtĩ gĩake kĩa nominate kĩa agogo gũthurwo so gũgĩethwo mĩeke ya andũ arĩa magũkorwo makĩihũria mathenya macio so hau niho ndahereirwo tondũ ndarĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ na andũ magĩthura wega na ngĩtuĩka position number 2 na ngakiuga no wega gacokeria andũ a gwitũ kũrĩa Weru ward ngatho so niĩ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ gũtinia na nĩ ũru gũtinia mũndũ akĩaria gũtuĩkaga mũndũ wothe nominate gwekoragwo flower girl ndakorwo na uge wake tondũ no ũrĩa akerwo uguo ndangĩenda kũhũra kĩama kĩrĩa kĩa nominated ndakerwo ndakaingatwo ta mũndũ tũrĩgĩte kuonwo akĩingatwo kũrĩa Senate. That's the status ũrĩa kũhana no rĩu gũgacoka gũgakorwo atĩrĩrĩ Jeff niĩ request yakwa nĩ ĩmwe tũthuragwo kũrĩa twĩ nominated MCA no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ground rĩ andũ acio matikuonaga ta nominated ta mũndũ wa kuoro mwewe mũheshimiwa marakuona we ũrĩa mũheshimiwa no niĩ no nyende ũndũ ũyũ ũmwe na ngwaria ũguo haha hena elected MCA nĩgetha ona hĩndĩ ndathiĩ kwaria kaũndũ kau kũrĩa rĩ makani support na mũgeni ndarĩirio horo ũyũ inoro thikĩrĩirio nĩ kinya nĩ njũkwĩ na andũ aingĩ mũno marathikĩrĩria o ta ũrĩa maheagwo mbeca ciao cia gwĩka development rĩ ndũreke ona ithuĩ nominated rĩ tũkaheagwo at least ona ithuĩ kauge gaitũ rĩu ngori Jeff tũtigĩtie mĩaka igana tume mbunge mwatigia nĩ mwaka na kĩndũ mĩeri kĩndũ na kũu wĩrĩte andũ hĩndĩ warĩ MCA nominated rĩ wekĩire andũ acio atĩa reke ona ithuĩ tũkaheagwo kagĩna ta rĩu niĩ rĩ kĩrĩa yakwa nĩ atumia ĩtiguo tondũ mweke wakwa nĩ gĩtĩ kĩa kũ represent atumia ĩtiguo atumia acio a Nyandarua rĩ makauga hĩndĩ ĩrĩa Wangũ arĩ nominated MCA rĩ amekeire tondũ matirĩ na knowledge atĩrĩrĩ as a nominated MCA atĩ ndũrĩ na resources of which no maheane ũhoro ũcio atĩ budget ĩgayagĩrwo aya magathi gwĩka development ciao tikumahũra ndĩramahũra nĩ aratakwa but I'm talking the fact leke ona ithuĩ nominated tũkaheagwo nokorwo nĩ kagĩna kanini nĩgetha ona ithuĩ tondũ na hĩndĩ waheo mbeca icio rĩ ndũgũthiĩ kũrĩa wodi ũrĩ wika no nginya ũrĩ involve MCA ũrĩa mwĩke atĩa ũrĩa mũthure so no one tũrĩ nominated no ũkoragwo gũtio ũndũ mũnene tũreka atĩa koguo kinya national government nĩ maratũthikĩrĩria rĩ reke tũkahetũkagĩrio ona ithuĩ tũgakorwo na ka impact ngatigaga ndauga hĩndĩ ndarĩ karo rĩ nĩ ndatigire ndeka atĩa ndateithia andũ acio gwitũ Jeff ta nĩ ndakwĩra niĩ ndarĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ na otoguo ndakwĩra niĩ nĩ ngeragia at least ona kũrĩ MCA ũngĩ ona nominated no nĩ ũrona mena maũndũ mao mareka but andũ acio rĩ ti mbeca iria maraheo kũrĩa county gũtirĩ kĩndũ tũheagwo kinya ciringi ona ĩmwe gũtirĩ kĩndũ tũheagwo nĩkĩo raigua tũgĩtwo flower girls tondũ rĩu wĩra witũ kũrĩa no motion yarehwo mũkauga yes all no nona maũndũ macio no niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ kwĩragwo mũndũ aheo kamweke ũgetĩkĩra ũkauga we maũndũ maku nona andũ aya gacomba mũheshimiwa gacomba hauga atĩrĩrĩ athurĩtwo maita maigana maita mana niĩ thurĩtwo mĩaka ĩyo igana ĩtatũ na harĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ Jeff nĩ ndĩrahotire kũrehe bill ya ũhoro wa ndemu cia Nyandarua na gũtirĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa bunge yambirwo ĩno ya kaunti yanyu kuma hĩndĩ ĩrĩa bunge cianjirio ciothe gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ kwagĩa MCA Nyandarua ũrĩ wa sponsor a bill into the county assembly of Nyandarua so how nona at least gathie deep down my pocket ngahũthĩra knowledge yakwa ngatwara bill bunge na ĩkĩhetũkio nĩ governor bill ĩyo yakwa ĩtigarĩtie o gwĩka atĩa o gũtuĩka no it has been but ĩtigarĩtio o kũpublishwo nĩgetha ĩtuĩke watho you know why Jeff ndĩ mũkulima na toguo igwa ndauga rĩ inoro yanoka gwakwa kuona maũndũ marĩa njĩkaga na ndarora Nyandarua rĩ twĩragwo we are the food basket no arora rĩ is it true It's not tondũ rĩu ũngĩrora atĩrĩrĩ twĩna mĩgũnda mĩnene no ũgacoka ũgakora tũtirĩ na okonta maĩ macio magwĩka atĩa makũrĩma but Ngai nĩ atũhete okonta community dams icio but what are we doing with them ũgakora wĩna ndemu hau hakunja but ũgakora no ng'ombe ĩmwe ĩroka gwĩka atĩa ĩroka kunyua maĩ macio no arora gũtĩ ũndũ ũngĩ atĩ kinya community ĩyo ĩrigicĩirie hau rĩ gũtĩ mũndũ ũrahota gwĩka atĩa kũhũthĩra maĩ macio angĩciria ũhoro wa kũrĩma so in my mind ndonete atĩrĩrĩ tũngĩnyitana county government and the national government twethe resources even from sponsors and all that nĩ tũkũhota kũrehabilitate all those dams
na tuhote gukorwo tugithomithia andu aitu a Nyandarua uhoro wa urimi. So ni no njuge at least I have tried something na ni ngaugaga hindi ndari bunge ni ndatigire kaundu maundu ma national reke ndige kwaria muthenya wa muthi Jeff ni undu wa itumi ngurani no ni ndakorwo ngi request aya twacoka kuria reke tukaheago noko ni milioni citu 10 tukathie ground tondu na kaundu kau wekira Wanjiku ri gateithia andu Wanjiku uria twikaga atia tukoraga kuna ndirakiugo guto ndiragietha giti kia MCA kuria. Okay. Mundu gwitwo Chege. Yes sir. Niguo kwina ndereti irathugundu kana irathagathagwo kana ni ndatwire tura gucia nginyanirio. Wa mbere Jeff maundu no makorwo makibangwo tondu na mwaki ni ukiumbikagwo no ndu uyu rimenyeka waumburio riu kwa ihinda riri ithuĩ ta mbunge gutire undu ukinyite wakuga he mundu rahagurwo ona omwe na ngiko kuri ureciririo ri to mari giuka na to uri kirehwo nigetha kwamenyekana ngikorwo arahagurwo na kihoto ri akihagurwo akonda akahagurwo na kihoto ri ndui ambunge maikagia kura kuringana na uigiririki uria mahetwo nigetha tondu ona mungika undu utari wa kihoto muge ni mwa impeach mundu na njira itari ya kihoto igoti nona riri oho mungika gutari na kihoto mukoragwo mutereire wananchi time ihinda ria maendereo ithuĩ twaingira bunge ri bunge igiri cia Nyandarua we ni ui tondu gikoretwo Inoro ni gukoretwo na bara bunge igiri bara nene nginya ku hindi kauti ya Nyandarua etagwo Somalia bara ria akoragwo kuo ni undu wa bara ria ukaywo nginya Messi gathi we no watongoragio horo ucio muthuri Mheshimiwa Gachomba akoragwo kuo siasa rekera kiambia ringi ni utuguka hari we ngira mbere riu ngwenda kuga atiriri twaingira ri he kiuria tweyuririe o tutongoretio no Mheshimiwa Gachomba tukiuria atiriri gavana wa mbere agiuka gukigia bara gugituika agakuruta ni undu wa bara akiingatwo wakere agiuka gukigia bara gugituika agakuruta wira ni undu wa bara na akiingatwo tukiuria atiriri tungimaima gitumi kia bara tugithwe tutikumurutira bara arute wira andu makona kana ni wira aremwo kana ni bara egiragia wira urutwo aruta wira ri andu mamenye bara niwe egiragia akiremwo ri akimenye uyu kana kwi bara kana gutire ndangikihota no ni turehoka muno ati atongoria Nyandarua ni mekuya kanya gaka ndi umwe wao riu gwi thayo turute wira tondu mwisho Wanjiku ndendaga kumenya kana muikia wakura ndendaga kumenya we wiu kana wikaga atia endaga kureherwo services resources na power uria watho wa devolution ugite ati uhoro wa gutua matua unengero Wanjiku rigatumirwo itua ria muingi ati ithuĩ turenda kina na akorwo ni watho ukahitukio ria wananchi nginya mahusi jetu na akorwo ni indo resources na services cikamukuhiriria Wanjiku ndari bata na nuraikia ngudi nene kana nuraikia ngudi nini no waruda uri ungi kuguo ithuĩ ta Nyandarua uria tuikite tutongoretio ni atongoria acio eri governor na speaker ni ati bara ithuĩ tigate ngigiuka ri no gwikindu ngigiuka kwiragwo tenderwa nja ndukire mwithemere ingigiuka ri nekorwo ya biu ri iyo ni kuhuranwo nayo yuke wega tatika nguria we no MCA wa Wanjiku wa Muhia ni ndi wagita no ni kumwe kwa Wanjiku wa Muhia no MCA wa Wanjiku wa Muhia akoragwo Kipipiri ward gwakwa negeta ward no ni imwe ya ward inya cia Kipipiri ndathererwo ni uhoro ucio ngwino wari na andu muthenya uria we bara Nyandarua county cirakoragwo cie nyingi nginya kundu kuiyagwo Mess we ugakoretwo thiini wa county cio maita maigana ni rari kanjura wari kanjura maita matatu riu thutha wa gatiba first of all twire atiriri kana kwina undu tocio mubange kana gutire na ningi twire uhoro ucio wa bara ni bara murabanga ni bara yathirire kana ni good ya stomach mwaguthirwo mukihorera tondu gukirite ndigo icio thank you bwana Jeff anwali wega muno na handu hothe kuna bara ri
ningĩ nĩ ũgagũteithia kana ĩkagũteithia na ũrĩa tũhana nĩ wakorwo waigua haha wĩra witũ ta MCAs nĩ maũndũ matatũ na hatirĩ wĩra ũngĩtũhetwo nĩ mũingĩ tũmarũgamĩrĩre kũrĩa macinani tũthondeke sheria na tũrore indo ciao iria irahũthĩrwo thĩinĩ wa maũndũ macio matatũ rĩ oversight inegetwo MCA nigetha governor aheo mbeca nĩ bunge so twĩna budget twahĩtũkirie kũrĩa bunge ya kĩndũ bilioni kenda 9.1 billion mbeca icio ũngĩcigaya kĩwatho ũrerwo 30% ya mbia icio ithiĩ development 70% ithiĩ recurrent maũndũ macio ma mĩcara na maũndũ macio mangĩ mbeca icio iria ciagagwo nĩ bunge rĩ tauni thĩinĩ wa budget committee nĩ tũgaĩte mbeca o ward nĩ raheo kĩndũ milioni 30 kana 40 iria mũhecimu wa itũra rĩu rĩ ekwĩrwo thiĩ gwaku itũra rĩaku ũthiĩ ũthondeke mĩradi yongere thonde na gĩkagĩrwo gĩtagwo public participation na koria priority cia kwĩ mũingĩ na wĩkĩra maĩ na wĩkĩra kũrũgĩtwo health sector nĩ agũthiĩ kĩrĩa ngirigaca maũndũ macio mangĩ o tũraugire nginya matunda macio marakĩhandwo wĩra ũcio angĩkorwo ndũkũrutwo wega rĩ ndĩna kĩhoto ta mũndũ mũthuri nĩ Wanjikũ kũria rĩkĩ kĩrathiĩ na mbere akoyo kĩu ĩyo nĩyo mbara rĩ ĩyo ndĩkwa kuoneka tondũ ngĩtuĩka atĩa hĩkĩ ũrĩa kĩũrio nĩ Karo gwĩciria Karo no nyende understand mandate ya special nominated members tondũ no wega tunage gũkũ studio atĩ wĩra wanyu Karo tũgĩrwo kũmũhe kĩndũ kĩnini kĩu ũrauga mũthimũ mũtũrĩa twana twa thukuru icio sanĩte tawacio no tũmũhe no kĩndũ kĩgiĩ kwerwo mbeca kĩwondi rĩ hatiagĩrĩire tondũ no hakorwo hena thĩna mũnene mũno tondũ wodi yake he mũndũ rĩngĩ mũthure conflict of interest waigua rĩu na rĩngĩ tũhe Karo mbeca icio rĩ nĩ gũ conflict na mũndũ ũcio mũthure ĩwe mwega ta wa mũru nĩ ũrĩa njũĩ when they are specially nominated elected lay meritwo nĩ thirikari ya nominate interest cia thirikari oko kwĩna bill tũciarauga cia thirikari agaci defend no igwe na nikio mebu na nikio marehetwo bunge marĩa 16 marehetwo ngetha mahote ku oversight ku bill ciao rĩ makatia macire bunge rĩ magatũtigĩra oko hena bill ya sports oko hena bill ya dams agatũrehera tukakatia tukasitika ngekatia ikahituka tugithi kwa mbeca rĩ ndio guo na urutwo ma sistari ndikuona ũrĩa angero mbeca wodi kwina mheshimu wa wodi yake tondu na nikio mbere to 25 elected members nag especially bora Karo kuna ile hatutherie tutikane tari conflict tugere thĩinĩ wa bunge twajie bare yo no ndirarega magihoka nyamũ kanini ga gũgũra nyamũ tũu twa gũtwara ciana thukuru no tũgũthura kabara wĩra wa barati wake aca hena mũndũ mũthure no okorio kĩũria nĩ mũingĩ thĩinĩ wa ballot waigua tondũ igua hetwo nĩ kĩama niĩ nĩ ngoria atĩrĩrĩ gacomba tondũ nasarĩ ya cũrirwo na karĩ na nĩwe twathurire rĩ tũtingĩũrie Karo tũtingĩũrie mũndũ ũcio ũngĩ mũnominĩte so when we talk about that nĩ tũkorwo tũgĩtwara kaunti itũ na mbere nĩ hote gũkũra wanyita na budget ya kaunti ĩkoragwo ĩ open thĩinĩ wa website ciothe ciothe na ũrĩa tũgaĩte mbeca nĩ ciũĩkaine ihana na tũcihana priorities ona tũguo nĩtũrire governor ũguo nĩwaigua gathimũ nĩ akwĩra Nyandarua kwĩna mbura nene mũno na barabara nĩ thũkĩte mũno tondũ tĩri wa Nyandarua the texture of the soil ndũkorwo mwega koguo bara nĩ ithũkaga mũno tondũ wa mbura koguo mbeca iria nyingĩ twegera barabara ona ũiguo mũndũ akũria kaũtũra waka barabara tondũ irio iria ciĩkũrĩa mũtitũ rĩ nĩ gaciumĩre rĩ no nginya kwĩna barabara njega mũtumia ũyũ kũrĩa mũtitũ ũrenda gũka thibitarĩ njambinĩ rĩ no nginya gera barabara njega tondũ wa ũgĩthoroko barabara njega rĩ ũtikũrwo arathiĩ koguo wa mbere priority tukaba tukamihe barabara yake tukamihe maĩ iyo kitu tukamhe health sector manyita maũndũ macio tweka we are home and dry cokia nĩ wega mũno na nĩ ndakena na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ Jeff ũtarĩ ũramenya ũyũ nĩ ũtũrĩhaga koguo na hĩndĩ ĩrĩa araria maũndũ macio mothe rĩ nĩwe wĩikarĩire harĩa kĩ nĩ ũrĩhaga andũ agacoka wa kerĩ ũguo no nginya mũiguithanie nake mũtikwenda kwaria mwĩrĩ kũmũrakaria nĩ kwendaga kũmũingĩra hanini tondũ ndaigua kwĩ handũ arahutia ũndũ wa kerĩ aikaraga kamĩtĩ-inĩ ka budget so hĩndĩ no ũraigua ngiuga nĩ ndĩrenda kũgaĩrwo kanyamũ rĩ nĩramenya eho na nĩ ũbatiĩ gũkorwo makĩrora maũndũ marĩkũ na njokie ngatho njuge atĩrĩrĩ at least nĩona hena need ya ithuĩ nominated MCAs gũkorwo tũkĩheo kĩ nĩ ugira haha kameme-inĩ gaka ĩtigwo uga at least rĩu rĩ ngũrie mũhecimu agacomba kũrĩa kwanyu kĩrĩa rĩ Jabi nĩ kĩbũrũ rĩ maya Ngai no ũthi cukuru
utwarire ciana sanitary towels negukuma reke twarie fact tiguo undu ci ni ukoro hana video kwa date muthuri no ratwarira twana twatuiretu ugutwaririo twire atia ni ukwone mu ni kumariria tiguo so waigwa ngiuria Jeff tukoro tukiheo kigina ri ni undu wa maundu ta mariku ni ndithie gwa kabara tondu ci tiwira wao ni ona barere thiete gwakwa ndungigera thaici tondu ti njega na kaba kwaria ma tiguo na maundu macio toti makwa ri nikita ngiota gwika atia itangiota kumariria haha tondu mena mundu ri ubati ukorwa agika atia akimacokia so ni kwa nguga gatiriri ni undu wa maundu maria aya na nikio nguigwa ngihoya at least tuheo kanyamu kanini ona ithu kuri maundu tungihota gwika aya athure kana aya makorogo mari men matangihota gwika atia matangihota kumeka ona tumia mekuo niguo na ndirege muheshimua so ni kuingiuga atiriri hindi twacoka kuria bunge tugithondeka budget ri reke ona ithue tukaririkanaguo tutigaye kuoneka hingo ciothe tari tukorogo twiki twi threat kuri kiuria kingi gioka haha uguo horo wingi haro cia Nyandarua Jeff ni gutie kindu nditigirite ta haro na hindi ya ngiria kwaruagwo ni ndonaga maundu maria marathi na mbere na nikionaga kinyo na county itu rimwe nitigago thutha muno ni gukoragwo na ki ona gukoragwo noko ni hindi ya githurano roko nta governor ri akoragwo ari 1k ugakoraga athiaga tamu imwe agoka agacenjio ugakoraga project ile ciari cia governor uria wa mbere ri kinyo no muthio itire cieka atia itire ciathira go toguti mundu renda uka kumioerera tondu ungiarenda uka kwanjia project ile yake ni mandiraria so ringi hoya andu aitu ni riri reke tugako hindi turathura tugakorwo tugithura andu turamenya ni magutwara tamu icio ciao cigana nigetha tutigane na haro tari gwitu Nyandarua ugu murerwo ndio no urauga kwina haro ni ndionete haro eriku tondu noko ni haro ri ona kungienda kumira to rimwe andu magiikara hamwe ni makongonanagia ciongo ri ni at least tuhotaga kunyitana tugacoka thutha wa hema na maundu macio tugeka atia tugasort hold on hau nyambe thome maria tuhariririe kihanda wega thaa imwe kuma hau tucoke tuthi na mbere na tabarira ya Kirerembe Keinoro umuthi ni muthenya wa Sunday na twi haha nigetha turore horo wigie mwathanire we mwega wa kuria county ni turakinyirie miaka 13 ya kumera twambiririe devolution na devolution ni thiete wega he kundu twaiguaga ati mbeca cia maendeleo ni ciacokagio na no Nyandarua riu ndio kana icocokagio ka iticokagio ni megutwira na mundu gwitwo Mheshimiwa Gachomba ni agutwira oro wa bara tondu niwe wakikoragwo ari kuo hindi o bara ciakoragwo cieko ciari ciake na kana ciateithirie kana manegenere ketombe tumenye muria tuhaririirio ikihanda wega thaa imwe cia hwaini na Jeff Mugaithira maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Family cia andu aria manyitirwo migwata bũrũri-inĩ wa Uganda kuhinyĩrĩria President Ruto aingĩrĩre nigetha marekererio atongoria mũng'ethanĩro kuga thirikari nĩ ĩrandĩkithia raia a mabũrũri mangĩ ta aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ na aciari amwe kuga mationete umithio wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa imwe cia hwainĩ. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Thaa imwe tigarĩtie ndagĩka 13 rĩmwe maũndũ ma hina hina magomagĩra mũndũ mwana karwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kugerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku tu nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu
ogwetio ritwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, wikendi na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, ihinya *531# o rĩu tuku sort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted, ihinya *531# oro rĩu. Inoro FM tunyitanĩre na Jipange na Viusasa, nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Hana gũcemania na tugutu na gũkorwo tũgĩgũtuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari, ciringi 50,000, ciringi 500,000 na ciringi 2,000,000. Mũgithi ũkahũrwo cabi mũthenya wa Jumatano tarĩki 15 nginya tarĩki 18 mweri ũyũ. Tarĩki 15 tukambĩrĩria flyover, Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wanjohi, Olkalau na Nyahururu. Tarĩki 16 tugakorwo Nyahururu, Kiamaina, Gĩcagi, maili 7 kwa Wanjikũ, Kanga, Mũthengera, Karandi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, Oljabet na Nyahururu. Tarĩki 17 tukayathiĩ Mairo-inya, gwa Kongo, Daragwa, Jikaze, Makutano na Irutia, Kiawara na Rumoro na Nyuki, Chaka, Muiga na tũrĩkĩrĩria Nyahururu na kũndũ gwĩtwo na Nyeri. Nyeri tũkĩre rũcinĩ tũthiĩ Karatina, Kiangai, Kagumo, Kirogo ya Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano na Nairobi. Nĩ ũkaringithĩrio rwĩmbo nĩ Tony Young na Joyce Omama, no coke ũcemane na memerekia Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Mwarimu Mucwe, Karuba Mũkũrino na Jonato Orodo na Kemiti wa Gĩtaũ. Nĩ tũgacemania mũthenya wa wetatũ, wa kana, wa gatano, Orodo na Jumamothi thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro FM, tũgĩkũrehera mwago wa Jipange na Viusasa. Na tondu nĩ mwetĩkanĩire inyuothe unanimously gũtirĩ na bara kũrĩa Nyandarua, reke ndĩmũrie kĩũria. Mũrenda kũnjĩra wĩra wothe mũrutĩte mũkanina, ũrenda kũnjĩra mũingĩ wa Nyandarua ndũrĩ kĩndũ kĩramanegenia? Matiranegenio nĩ barabara, matiranegenio nĩ ũgima wa mwĩrĩ, matiranegenio nĩ basarĩ gũcererwo, matiranegenio nĩ tabarĩra, matiranegenio nĩ manifesto? Mheshimiwa Gachomba, murutite wĩra wothe ũgathira? Bana Jeff, wĩra ndurutite ũgathira. Na nĩ waigua ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire ta gũkũgĩa na gathogothogo ũguo ga ciaca ĩyo, nĩ twarĩ na mũgathe andũ aya mũthenya wa Friday, na twendaga kũmenya ũhoro wa budget. Yes. Tondũ budget nĩ twahĩtũkirie budget June, that is June. Yes. Na twĩ mweri wa 10 na ndĩranjia gũtuĩka implemented. No governor na andũ ake a finance department hĩndĩ marokire nĩ maratwĩrire thĩna wa mũnene ũkoretwo wĩkuo nĩ nyamũ ĩretwo EG procurement. Yes. Bwana Jeff, to nyamũ ĩyo ndũngĩ procure ũtarathiĩ ũthomithio wega ũhoro wa ũrĩa nyamũ ĩkũhũthĩka, tondũ nĩ nyamũ ng'eni ĩrokire ona ĩkorwo nĩ ĩrahĩngĩca andũ arĩa me treasury, arĩa me treasury marahĩngĩcwo. No nĩ hĩndĩ ĩrokire na ndĩninĩte mĩeri ĩrĩ na nĩwe aragiria, nĩwe girĩtie tondũ na nĩwe girĩtie ũthi na mbere tondũ gũtirĩ ũrĩa ũngĩ procure nyamũ ĩyo ĩtarĩ ranjia kũruta wĩra. Na treasury nĩyo maraugire ona nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩta andũ aitũ ma capacity build ũndũ wĩgiĩ kũhũthĩra nyamũ ĩyo. Na mahĩtia macio reke tuge no makorwo meho, na ndũngĩthiĩ procure mawĩra ma thirikari ũtarĩ na mũbango ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa Procurement Act. Yes. Rĩu gavana agĩtwa twetangĩrĩre na tũramwĩra by next week. Ũguo aigua barabara ti njega, andũ aitũ nĩ marenda gũthoma, ciana irenda gũthiĩ thukuru, kũrĩa ngirigaca ti njega, nĩ twenda budget procure na ihenya. Tũiyo twatũkire budget. Yes. But the problem, Bwana Jeff, tukaragia mahari ore ona nacho no iratuthumbura in terms of implementation ya budget. Tondũ tukĩruta wĩra hĩndĩ ũguo na atĩ nyamũ ndĩraruta wĩra ũkerwo atĩ ũramba kũhũra thimũ India kwĩ ndani ĩyo kũhutia harĩ na thĩna. Niĩ no nyende magerie kũharakisha nyamũ ĩrĩa tũgũthiĩ gwĩka procurement, tucoke tũthiĩ gũthondeka barabara ona ndagĩkĩrwo. Bwana Jeff, gwĩ kũndũ kwĩna mathĩna mũno tũrathiĩka ĩtaraumĩra, no ko thirikari no ĩtĩkĩre nyamũ ĩrĩricwo na ihenya na twanjie kũruta wĩra. Nĩ ngwĩtĩkia bara ndũkũmĩigua kaunti na bara ĩyo ndĩngĩkĩaga ĩngĩũka ona kwĩna mwĩra ĩmũrute bara ndĩagaga. Tondũ wanjũria ngĩra tũma tũrũe nĩkĩ gĩatũma mũtũre mũrwaga mũiyaga miss. Nĩ kũhana cumari na gũkĩhana cumari he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte kũharĩa ũguo, tondũ speaker ũrĩa warĩ kuo rĩ etagwo Bwana Ndegwa na gavana Kĩrĩmia. Maũndũ macio marehagwo nĩ tondũ wa interest cia members na interest cia mũingĩ, tondũ mũingĩ hĩndĩ ũkwenda gũthiĩ kũrutĩrwo wĩra rĩ. Na Bwana Jeff nĩ ngwĩrire ndakwĩra wĩra wakwa nĩ oversight
na representation na registration yes maũndũ macio matatũ mangĩtuĩka we wĩ gavana ndũkũmaona atĩ niĩ ndĩrathondeka bajeti ũkamĩcokia ũkanjĩra bajeti ĩyo ndĩrenda ĩthondekwo ũrĩa ndĩrenda rĩ hatikũhehega watarĩ bajeti ĩno tũrathondeka nayo ĩkorwo ĩ consensus document na maugĩte atĩ twagĩrĩirwo gũcenjia 1% kĩwatho no bwana Jeff kuhicenjia budget ya bilioni 1%. How much is that? Nĩ mbia nini mũno. Yes. Koguo nĩ twĩrire governor, ithuĩ tũgacenjia 1%. Acha. Tũgũcenjia budget kũringana na twana wa Wanjiku augire thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo ADP. Yes. Atĩ nĩgwĩre na maĩ, na barabara, no kũnjia njenjie budget 1%, wanjĩra mbeca ciothe ngũtwara recurrent. Rĩcio ndikũruta. Yes. Kaba budget ĩyo ĩthiĩ vote on account, ũhũthĩre 50 wikaruta na mbeca waigua rĩu no rĩu handũ hatukinya hau rĩ governor nĩetĩkĩrire tukigĩa kĩndũ ta consensus tũraiguithania na budget ĩyo tũrĩkĩtie horo wayo twetĩrĩ budget kũprocure wĩra tũhote gũthiĩ na mbere ĩyo nĩ main budget kana supplementary the main budget nĩyo ikarĩte mĩeri ĩtatũ ĩtarĩ again this is the fourth month ũtararuta wĩra ko no manjĩrĩrie kũrutithia wĩra rĩu twanjie hau rĩ gũtiga kuna bara no bara ngĩũka bwana Jeffrey ndũtingĩa kũmĩhũra reke tũthiĩ harĩ we nĩgetha tũhinge session ĩno ithaa rĩrĩ nĩgetha tũingĩre ithaa rĩngĩ wĩra mũrutĩte kũrĩa mũkarĩkia na nĩ ngwĩrire nĩ mũraikara ũguo mũkĩragwo nĩ mũgũthĩtwo ngundi andũ nĩkĩo mũkirĩte nĩkĩo nyumu akĩhũna Wanjiku agaikara arĩ ona mathĩna bwana Jeff kĩũria kĩu rĩ ngwĩciria hena andũ erĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokia kĩũria kĩu tondũ nĩ wathure nĩkĩ nĩ Wanjiku no nawe ũikaraga assembly ĩyo na ngoragwo assembly ĩyo tondũ niĩ marehe budget rĩ nĩ njĩkaga atĩa nĩ ũhĩtũkagia nĩ ndĩmahĩtũkagirie tiguo watho wothe warehwo ngeka atĩa ũrabatara kũhetũkio ngahĩtũkia ũrabatara kũgũithio ngeka atĩa ũkagũithia no twakinyia hau rĩ mbeca icokaga kũrĩ arĩa twekire atĩa arĩa mwathurire na rĩu tondũ arĩa mwatwathurire nĩ aya rĩ reke magũcokerie kĩũria kĩu makwĩre kana nĩ marutĩte wĩra wondi-inĩ ciao mũnarutĩte wĩra wothe mũkanina bwana Gathirimu Chege thengiũ mũno Jeff wĩra wa mbere ndũthiraga ũhana mĩgũnda nĩ mũndũ ũthiraga nĩ mũndũ ũthiraga no ngwĩre ũũ wa mbere gĩtũmi gĩa kweheria mbara ti kũgũthũngundia nda nĩ kũrora macirahi ma Wanjiku tũkoria atĩrĩrĩ korwo tweheria mbara tondũ mbara nyingĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo self interest mũndũ nĩ arenda kũhakwo nĩ arenda gwĩka atĩa nĩ arenda maũndũ make marorwo kĩũmbe ithuĩ tũthurĩtwo nĩ ũndũ wa Wanjiku na gwatuĩka gavana nĩ amũheaga tũmawĩra ũguo kidogo twa barabara gakũhe barabara twa tũmaũndũ no maheni ta marĩa mangĩ tondũ wa mbere thĩinĩ wa watho ũrĩa twandĩkĩtwo naguo he kĩndũ gĩtagwo conflict of interest niĩ ndingĩkorwo ngĩruta wĩra na no niĩ ndĩrarora arĩa mararuta wĩra ndũĩ nĩ mũkĩhingũra wĩra na proxy kambuni na proxies reke njuge hau ndiũĩ tondũ mũndũ aragia hake niĩ wĩra wakwa nĩ kũrora indo cia mũingĩ itigathũkangio akorwo bara yaheo mbeca cigana ũna niĩ ndithekaga na contractor aca tondũ bara ĩyo ĩngĩgagũithia mũndũ na nduthi aunĩke kũgũrũ nĩ ũndũ wa mbeca ndarĩire kana tũkĩrĩa na contractor kana tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũngĩ tũkĩrĩa nginya kĩrumi ndĩ nakĩo na njuge ũũ mbara iria ingĩkorwo ciĩho nĩ indo kwaga kũigana tondũ we nĩ ũĩ mabataro makoragwo me maingĩ gũkĩra mbeca no niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa gĩta niĩ kĩrĩa ndoraga nĩ kana mbeca icio cioka nĩ ciaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire bara nĩ yathondekwo kuma harĩa yagĩrĩire nginya harĩa yagĩrĩire nĩ yathondekwo na standard atĩ bara ĩyo no ikare mĩaka 5 kana mĩaka 10 twaruta wĩra ũcio Wanjiku ena bata na wĩra na ndakwĩra kĩrĩa tu kĩatũmire tweherie mbara na tuge tũhe andũ marute wĩra o mũndũ wĩra wake tondũ mũndũ akorio wĩra wake na gũtirĩ mũrutwo wĩmakagĩra kĩgeranio aca atĩ rĩu niĩ nyanjie kũmakĩra gavana kana president kana ũrĩa ũngĩ niĩ njetereire kũmakĩrwo nĩ andũ agĩta ward wĩra ũrĩa ndutĩte koguo rĩ niĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa kwaga kũrehe mbara nĩgetha gavana ndakanagĩe na kĩgwatio mawaziri yake matikanagĩe na kĩgwatio chief officers matikanagĩe na kĩgwatio atĩ nĩkĩo nĩ mbara yagĩrĩire marute kĩ wĩra ithuĩ twĩ hau kũrora wĩra ũrutwo
biro na rimwe ri mukiruta wira na kiori ona bara ni yagaga ona ngirora na mucii andu aria meke nduonaga bara nyingi acha tondu mundu ni agithire kuhingurira mburi uri ungi athire gukama uri ungi gutwira ng'ombe bara ikuma ku no angiko hari umwe utararuta wira yes ni arenda kuria no bara no irioneka uguo ithuĩ twagĩte bara tukiruta wira kĩo kĩratuthuka ta gĩthũkũ turutĩte wira biũ uguo wira nĩ mũrutĩte biũ na mũkahinyia rĩu wothe rĩu na nĩ gwetera aca ti wira ũkĩrĩ mũingĩ na kĩo gĩkaingĩha rĩu tũraruta wira tũraranĩrio tũkĩũria haha hegũthiĩ atĩa no ti kũrania atĩrĩrĩ we wokire gũkũ atĩa tondũ niĩ ndarehirwo kũu no Wanjikũ niĩ mũndũ wagĩta nĩwe itendaga akĩhutio kana akĩarĩrio ũru nĩwe ndĩrarora na nĩkĩo njagĩte bara nĩ ũndũ wa andũ agĩta maũndũ mao magacĩre na nĩgetha nake gavana arute wira akimenyaga ndakatũigwatia atĩ bara nĩ mwaroire bara nginya mũkĩremwo nĩ kũruta wira na nĩ tũramũhe mweke na rĩrĩa hakinya hakwaranĩria tũkaranĩria ndakwĩra ti maũndũ mothe andũ maiguithanagia no to mũhaka mũrũwe bara ya moko okay thank you Jeff Mugo ithirari ha nigetha tuthomere mohoro na njira ndaya kuma hau tuke tuthie session iyo ĩngĩ ya ndagĩka cigũkinya ndagĩka 30 na kĩndũ tukĩrĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro twina aheshimiwa Mheshimiwa Karo, Mheshimiwa Gathirimo, Mheshimiwa Gashomba na tũraria horo wĩgiĩ county ya Nyandarua gũikaire atĩ nĩ kwega andũ tondũ matumaga message ha makanegena kidogo ri ma MCA marĩa mahete wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ manegenaga na nĩ acio marauga Mheshimiwa Gathirimo auga wĩra ti mũthiru yes no nĩ merutanĩirie mũno nĩguo kana nĩ ng'ano cia marimũ tugucokereria nĩ thaa ĩmwe cia hwainĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Jeff Mugo waithira mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro hwainĩ. Family cia ahũranĩri ihoto erĩ arĩa manyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda kũhinyĩrĩria President Ruto aingĩrĩre nĩguo marekererio atongoria mũng'ethanĩro kuga thirikari nĩ ĩrandĩkithia raia mabũrũri mangĩ ta aikia kura gũkũ bũrũri-inĩ na aciari amwe maugĩte mationete umithio wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Africa to be liberated from the shackles of draconian leadership. People don't value the sanity of life. dirona umithio wayo to ona mwana kira ratho dirona ta maranyita. We want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years. Waganda wanachukua kura Nairobi. Wa Ethiopia wanachukua kura even in Nairobi. No uthie o approach officer a youth fund na nimekuhota guguteithĩrĩria nĩguo hote gukinyaniria kiroto gĩaku gĩa kũkĩrĩma. Jeff Muga wa Waithira. Amukĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Family cia ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ Nicholas Oyo na Bob Njagi nĩ itabanirie mahoya ma mwanya kanitha-inĩ ũmwe mwena wa gwa Kairũ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na erĩ acio makoretwo matekuonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda. Andũ a family hamwe na atungatĩri makĩũria President William Ruto aranĩrie na mũrũnawe wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni nĩguo andũ acio marekererio. Mwandĩki Moses Ngigi nĩ agwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa mahoya na atuharĩria riboti ĩno. Tunatangaza huru kwa ndugu zetu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kanitha-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩkuo bamĩrĩ cia Nicholas Oyo na Bob Njagi cinyitanĩire na arũmĩrĩri gũtabania mahoya ma mwanya na kũhoera ahũranĩri aya erĩ a ihoto cia ũmũndũ arĩa matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ kuma rĩrĩa maingĩrire bũrũri-inĩ wa Uganda. It is difficult. It's not easy. It's very difficult. Nicholas is somebody who drives me anywhere I want to go. He takes care of me. When I want medication, he's the one who always go to town to buy my medications. So it's not easy. I spoke to him the day he was going. I also was not in the house that day. We have not been able to communicate with them. We have not been able to communicate with anybody in Uganda except the lawyers who filed a petition in court. Family na arata makiuria President William Ruto gwĩtĩkĩra kwaranĩria na mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni nĩgetha Akenya ya erĩ marekererio macoke na mũciĩ. I am appealing to the government of the Republic of Kenya to intervene on our behalf to make sure that Nicholas comes back home. I am appealing to the government of the Republic of Uganda to release these two because to the best of my knowledge, I don't see any crime that they have committed by visiting a friend in Uganda. Marauga aya erĩ gũtirĩ mahĩtia mekĩte gũthiĩ bũrũri tũrigainĩ wa Uganda o tiga gũcerera mũrata wao. Sisi ni watu wanajua diplomasia, ni sisi ambao tumesafiri tumeishi nje ya Kenya, tunajua vile ratiba inakwanga. Kabla haujaingia kwa hii airport, kunakuwa hiyo nchi inajua kila mtu ambaye anaingia. Wajua kama ndege kabla haijatoka airport, kama inaenda kuland hata Boston in the US, wanga the American authorities no. Walipita border, hawakuvuka border bila kupita kwa ratiba ya border. Passport zao zilikuwa stamped. That we need Africa to be liberated from the shackles of draconian leadership. People don't value the sanity of life. People who have not shown dignity to humanity. Ino ni session ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na rĩu tũhũkĩre ciĩgiĩ ũteti atongoria mũng'ethanĩro maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nĩ ĩraheragia mabũrũri mangĩ ibandĩ nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria acio ona kũhana ũguo maugĩte bũrũri wa Kenya ũgũkinyĩra nginyo-inĩ cia mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkahamũrithia President William Ruto kuma ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. Mwandĩkitwo Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atanĩrĩra mũng'ethanĩro gĩtongoro nĩ Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa o vamwe na Justin Muturi yatinda kaunti ya Kirinyaga muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa korirwo kĩambĩrĩria kwarĩria mũingĩ mwena wa ciagi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mbere ya kũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa itũra rĩa Kamuthanga mwena wa Sagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia o vamwe na Kĩandai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Gũkũ Rigathi Gachagua akiuga thirikari ya William Ruto ĩtĩkoretwo ĩgĩciria thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra mũingĩ. William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase 2 executive jets and 8 helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings when our children are at home, when hospitals have no medicine. Riogu nake Martha Karua vamwe na Kalonzo Musyoka nĩ makorirwo makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia mũingĩ ũrĩa umĩte nja ya bũrũri gũkorwo rĩ na kura. Warundi wanachukua kura Nairobi, Waganda wanachukua kura Nairobi, Waethiopia wanachukua kura even in Nairobi. I've got this message from a whistleblower. He has visited various registration centers. But refugees should remain refugees. They should not become Kenyans. I have seen a video, a lady from Mandera complaining that ID cards are being issued left, right and center to our neighbors from Ethiopia and from Somalia. We have no issue with any Kenyan getting an ID, but it's now the people of Mandera complaining. Rigathi Gachagua nĩ akorirwo akĩũria atongoria atumia matigakorwo makĩvuthĩrwo nĩ thirikari ya William Ruto. Gũkũ Eugene Wamalwa o vamwe na Justin Muturi akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ĩno thĩinĩ wa igongona rĩrĩa mekũnyitĩte ũgeni nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango, mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga nĩwe Wakiri Njeri Maina o vamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea nĩwe Kavinga wa Thayũ. If they are used to sponsor violence against the people of Kenya, we shall deal with them the way we deal with the men.
Because once you engage in criminal activities, a criminal is a criminal. A man or woman, it does not matter. Kwaje kukutana na wakalenjini wake kuweka pamoja si ukabila, na Martha na Regiji na ninyi watu wa mlima mkutana ni ukabila? It is because he fears a united mountain means he will be a one tongue. You must speak in the midst of this glaring evil that is happening in the country. Ngiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. President William Ruto augite ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 yũkĩte bũrũri wa Kenya ugakorwo ũgacĩrithĩtie ũtonga waguo na gĩkĩro kĩnene makĩria. Ruto augite arĩa makoretwo magĩtetia thirikari yake nĩ makamaka amu nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ gũkinya mwaka wa 2055. Mwandĩki Jonathan Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. It is now time. We want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years by 2055. Nikio kiraniro kia mũtongoria wa bũrũri kũrĩ a Kenya kũrĩa augĩte bũrũri wa Kenya ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30 yũkĩte. Mahali mambo yamefika sasa, that is the foundation. Miaka 30 ijayo Kenya itaondoka kutoka third world itakuwa a first world country. We have been in the third world for far too long. Ruto augĩte na wĩtĩkio bũrũri wa Kenya nĩ ũgakorwo kinyĩte ikĩro cia igũrũ cia wonjoria gũkinyia mwaka wa 2055. Ruto augĩte mũrutĩre wake wa wĩra kuma acagũrwo ta mũtongoria wa bũrũri mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ wonekanĩte kuona ũtonga wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩkũra. Only 3 years we've seen that it is possible. Our budget for Nairobi city alone in matters housing is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere. Money that is generated by the people of Kenya. Nĩ acokete gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga ũtirũ ũrĩa wakinyanĩirie kuma acagũrwo ta mũtongoria wa gatano wa bũrũri. Tuko na Thomas wengi, wakati tulisema tutajenga manyumba walisema haiwezekani. We have what it takes and we have the resources to move this country. Ruto ekũragia arĩ kanitha-inĩ wa IC Ziwani gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 70 kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirio. Mũtongoria wa bũrũri auma na mũtumia wake Mama Rachel Ruto, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na atongoria angĩ kĩheri. With the renewal that we're doing, Your Excellency, katika estate hii ya Ziwani, hayo makao ambapo yako na historia, we will also restore some of that history kuhakikisha kwamba wale ambao wanakuja vizazi vijavyo waweze kuelezwa mambo ambayo yalifanyika hapa. Thutha ũcio Ruto akorirwo akĩoha thabarĩ nginya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi thĩinĩ wa igongona rĩa kanitha wa IPCA gũkũ agĩtetera ikinya rĩa kũrutithania wĩra na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana Uhuru Kenyatta hamwe na Gideon Moi wa kĩama gĩa KANũ nĩguo kũrehe bũrũri hamwe na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Nĩ acokete akoria atongoria othe guothe bũrũri-inĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrũmwe na thayũ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ watacokia makinya ma ũthii wa na mbere. Tushirikiane. Nimezungumza na viongozi wengi. I have engaged former President Uhuru Kenyatta. I have engaged many including Gideon Moi recently. Na mimi nawaomba nyinyi nyote tushirikiane, tuungane, tufanye kazi kwa pamoja. Gary Fotara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jonathan Kamau. Get it from me, there will be no learning in public universities in Kenya. Tũrĩ arakaru mũno mũthenya wa ũmũthĩ, arutani aitũ nĩ magomete, twĩ wiki ya kana rĩu magomete, nĩ mbeca matarĩ mararĩhwo. Tũtirenda ũndũ ũngĩ, tũrenda marĩhwo, tũcoke cukuru. We'll only go back when the 3 demands are met. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. Kĩũria gĩakwa nĩ kũria atĩrĩrĩ, arĩa makĩrĩhĩte mwaka mũgima rĩ, na nĩ marĩkirie kwĩrwo rĩ matirĩcokaga gũkorwo makĩrĩhio rĩ, gũgũthiĩ atĩ na nĩ marĩkĩtie kũrĩha thĩinĩ wa SHA. Aciari aingĩ maugĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ mona maumĩrĩra mega maguo kuona arutwo marĩ mĩciĩ-inĩ matikoretwo magĩka maũndũ marĩa mathomithagio mathukuru-inĩ. Gũkĩra ũguo maugĩte metereire kuona ũrĩa arutwo ngirĩndi ya 9 mageka kĩgeranio-inĩ kĩao gĩa gũkinyanĩria ituĩka rĩa kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary. Na ta ũrĩa Wanyũike wa Mbũgu aratarĩria, aciari acio ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩgũrage indo iria irabatarania gũthomithia arutwo gĩthomo gĩa CBC ithenya-inĩ rĩa kũhinyĩrĩria aciari.
Matongoretio ni John Kagai ni maugite mathomo ma CBC matirona umithio wa mwakiuga aria mari grade 9 meka igeranio niguo mekumenya kana ciana ciao kwi undu iramenya kuona ona me micii gutiri undu makoragwo magika uria makoragwo magithomithio mathukuru-ini. Kwa maoni ma CBC ndiona ciana ici ta irateithika tondu kuma riria ciaingirire tuge grade 9 ni hindi ireka kigerio gia mbere na kigerio kiu hihi nikio gigutuhe green light ya mwana uka ni aragithoma kana hihi no wasting of time thiini wa cukuru. Tutire tuona ciana ici igika maundu mucii ona tutire tuwerwo ni ciana ithuĩ tureka ona thiini wa githomo no mwana uria ukaga ikara ukamurokia cukuru. So haye kwa ndiri ndona ndingiheana ati mwana uria ni areka undu muria makuma Naroko cindũ nayo kwa ihinda rĩrĩ ndirona umithio wayo to ona mwana kĩrĩa aratho ndirona ta maranyita niĩ kwa ihinda ndirona ĩnjega no ĩngĩkĩrĩrwo hi nĩnguona ta ĩgũthiĩ na mbere. To ta rĩu nĩ ndĩna kana keho nikendete mũno gũtuma njuĩrĩ na tũmaũndũ tũngĩ no ndakarora ngona kangĩkĩrĩrwo kĩo rĩ nĩgegũthiĩ na mbere nĩgegũ perform. Mũciĩ ona moka ndiona plug no rĩu nĩ mwana ndangĩgũ no wana ũrĩa areka rĩ rona nĩ arageria ũndũ ũcio umanĩte na ũhoro wa CBC ũguo niĩ ndiona ĩ njũru. Oho nĩ maugĩte angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda arutwo makorwo magĩka maũndũ practically rĩrĩa marathoma thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩyo ĩragũra indo iria irendekana no ti gũtũma ciana mĩciĩ. No thirikari nĩ yagĩrĩire gũtake responsibility yayo tondũ nĩyo arehire CBC makĩeheria maũndũ marĩa marĩ ma mbere-inĩ ma 84 ikaga equipment cia ciana icio nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikiuma he thirikari nĩgetha ciana iria ikagĩa na ũgĩ. Angĩkorwo mũndũ arenda gũgathomera mechanism thirikari no nginya ikorwo ina parts cia engines cia guthomithia ciana iria ngoni wiring mageka utago. Mimi ningeomba serikali kama ni mambo ya CBC ilikuwa ni jukumu ni lao la kuleta hizo vitu za kufundisha wanafunzi, yanza tu pia yanza tu chini, si kuanza kutuma wazazi manyumbani na kutuma watoto waende walete hizo vitu. Ni kama mtoto akisomeshwa shuleni akifika nyumbani hiyo vitu zote anasahau kwa barabara akitembea. Kufika nyumbani ashasahau ile kitu ashafundishwa. Naona imekuwa confuse hata kwa wazazi kwa sababu mtoto ile kitu anafundishwa nyumbani anakuja anafanya vitu zingine. Ngiripotera mucio wotu kinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Arũgamĩrĩri a mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie mĩario gatagatĩ-inĩ kao na ngwatanĩro cia arutwo kuma mathukuru-inĩ ma secondary nginyagia mayunivasĩtĩ-inĩ nĩguo kũnyihia mĩgomo na wanangi wa indo ũrĩa ũcũngagĩrĩrwo nĩ mĩgomo ya arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na aikari kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte matua maingĩ mathukuru-inĩ makinyanagĩrio kũgerera aciari na arutani hatarĩ gũkuruhania arutwo arĩa nĩo mabataragwo gwathĩkĩra mawatho macio. Ndeto ĩrĩa ĩcokaga kũrarakĩra arutwo na kũmacogera gũtabania mĩgomo nĩguo kuonania ũregani. Mwandĩki Robert Wamaina nĩ warĩ na riboti ĩyo. Kũringana na mbeũ njĩthĩ arĩa nĩo aica ikuhĩ kuma mathukuru-inĩ maugĩte ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩgomo ĩno ya mahinda kwa mahinda nĩ mĩcemanio ya kũmba mawatho gatagatĩ-inĩ ka bodi ya thukuru, arimũ ũndũ ũmwe na aciari gũtarĩ gũkuruhania woni wa mũrutwo. Ndeto ĩrĩa ĩcokaga gũtũngia ũregani mũnene nĩ arutwo rĩrĩa mawatho maya mambĩrĩria gũthingatithio. Mĩgomo ĩno ĩkoretwo kwa ya macukuru especially ma secondary nĩ tondũ aciari na reke njuge arũgamĩrĩri a macukuru to nĩ aciari matirĩ menya ciana ici ciekuo ni koretwo ikirorera TV mena thimu ni makoretwo makiona kindu gĩtwo public participation koguo kuhusika thini wa decision making ciĩgiĩ cukuru. Ciana ici no nginya cihusice okorwo ni horo wĩgiĩ diet, ciana ici ni iramenya cukuru ni hetwo mbeca koguo mathi kuikara thini maya nate na hanarĩ tutinekirwo na hanarĩ so they are very open to information. Mĩario ĩno ya Karangi wa Wanjikũ kuma mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru ĩkĩnyitwo mbaru nĩ barothi wa arutwo mathukuru ma university bũrũri-inĩ Victor Njeru ũrĩa ugĩte nĩguo kũnina mĩgomo ya mahinda kwa mahinda nĩ kũrabatara anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa mathomo gũcokanĩrĩria ciongo ciao na gũcira marĩ rũmwe na makĩria gũthikĩrĩria harĩa kĩratũ kĩrahihinyĩra mũrutwo mũno. Nĩ gwakĩrĩ gũkorwo na collaborative responsibility gatagatĩ ka aciari na mathukuru. Jukumu ya aciari nĩ kũ-ensure atĩ mwana wake ena discipline na makĩria mũno macukuru mazingatie concerns cia arutwo tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga concerns cia arutwo mena cio mangĩathi mĩgomo nĩ cikoragwo ciĩ genuine na ũgakorwo na some level of negligence thĩinĩ wa macukuru macio. Nĩ ũkoraga hena arimũ makoragwo na kuru no nĩ ũndũ wa kwaga motivation njega kuma kũrĩ macukuru macio mathomithagia ũgakorwo matikoragwo andũ a kũwajibika na makahota kũheana the correct intelligence thĩinĩ wa macukuru macio. Hamwe na maũndũ marĩa manacũngĩrĩria arutwo kũgoma na gũcina mathukuru nĩ mĩrĩre mĩega mathukuru-inĩ, kũimwo mweke wa kũnyita itemi mĩthako-inĩ ngũrani, gũthamio kwa arutani gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri hĩndĩ maya mothe. Ti itũmi
njiganu cia kumudia mathukuru na magikinya muthia kungigia na mĩario ya mahinda kwa mahinda gatagati-inĩ ka arutani ũndũmwe na aciari. Njuge thirikari policy ciayo itiratwarana na mahinda maya. We are in the 21st century. Na rĩu rĩrĩa gũthiĩ kuga atĩ mwari ciana nĩ ciaingatwo kana nĩ ciakũgirio kuona mũbira rĩ. So these are some of the things iria tũngiwa nĩ hĩtũke mahinda. Tondũ mekuona mũbira o ithaa rĩmwe macoke mathiĩ na mbere. Na nĩ kũmateithia ona tondũ thikũ ici turauga atĩrĩrĩ to gĩthomo kĩa maratathi ngina talent nĩ ĩrarĩha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Minister wa wonjoria na woigithia gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui nĩ anyitĩte mbaru ngwatanĩro gatagatĩ ga President William Ruto na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi, akiuga ũingĩ wa ateti arĩa marang'ethera thirikari nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra bũrũri ũyũ kwĩgucia kĩũthii wa na mbere. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe mũciĩ wa Naikuru kũrĩa kuma na monanio ma kĩwonjoria, Minister ũcio nĩ athingatĩte Akenya mahe thirikari mweke, akiuga ũtonga wa bũrũri nĩ wambĩrĩirie kwarahũka. In Kenya, most of the key parameters seem to be on a positive trajectory. What has been cited repeatedly is obviously what you call political risk. And political risk is just how do you solve your political issues. And I think we must all agree that if we decide to solve our political risks on the roads, we endanger our businesses. Tourism, maybe for the last 6 months, has been on upward trajectory. And because tourists plan a year ahead, when they feel there's uncertainty, they are not going to come. No investor will put their money where they are not too sure whether they'll be able to come or to access their business. So Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Equity Bank marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinyanĩria iroto ciaku oro ũndũ ũmwe na matanya mũtũrĩre-inĩ. Kana nĩ till number, kana nĩ kũhingũra account, kana nĩ ũndũ wĩgiĩ kuoya ngombo oro ũndũ ũmwe na gũcokanĩrĩria mbeca ciaku. Equity marakwĩra atĩ wĩ mbeũ njĩthĩ kana mũtumia wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Kũmenya ciĩgiĩ endeleza biashara na Equity Bank, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na heshimwa kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua. No mbere ndaya kamwĩra tũcokereirie reke nyambe ngorore cia kũrĩa kwa Wigo. Na turauga rĩu ũmũthĩ nĩ Sunday, kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ makoragwo maumĩte kanitha, makauma kanitha marenda gwĩkĩrwo tũmaũndũ twao, ndĩrenda kũguthũkĩrwo kĩndũ na kũu bara kana harĩa shopping center. No roria nĩkĩ ũngĩtũmana nakĩo? Tũmana na Wigo. Wigo nĩ njĩra njega na hũthia ya gũkorwo ĩgĩkũgĩrĩra na ĩgĩkũrehe moja kwa moja. Nĩkĩo ndĩrakũririkania atĩ ũngĩenda kũhũthĩrio maũndũ, download Wigo kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store. Na wa download mũthikĩre nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Na kwa no andĩke kiugo Wigo kũrĩ 20425 20425 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩandĩka message na ũgakorwo tugaga Wigo let's go. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Katũthiĩ kwa Jipange na Viusasa tumenye ũrĩa gũikaire. Jipange na Viusasa turauga rĩu nĩ makũreheire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. No rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500 na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa o rĩu kũgerera paybill number 724177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account number. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wone content na wamũkĩra 0.60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na o ũrĩa ũrehotanĩra kana ũrĩa ũrera thinema nyingĩ noguo mĩeke yaku mĩingĩ ya kwĩhotanĩra thĩ na mbere. Nĩ njĩtĩkĩre na telefone BCLB license number 0000276.
tukwenda guthie gwa Citizen Duka ni kwehererio kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo mingi na miritu kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download view sasa ucagure Citizen Duka utekurihia oro na ndururu cagura rio urabatara no cirehere na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi. Ona ndacokereria riu ningugutwara kuria kwa andu megwitwo My Mobi tugaga quick cash bila drama uko sorted hinya *531# o riu ote gukorwo wifagite. Reke tucokererie muthikiriria na twacoka maundu tuna maundu meri tungiamba gukorwo tukirora ndimurio horo wa devolution agwambire hahe mweshimwa gathirimo ni devolution kuringana na riu nikinyitie miaka 13 niguo wamirora iramutwara atia kana hihi ni urona tiramuteithia we time haria wikarite ri ni ukenete ni biria wa mukagira hindi turana ma MCA kuma Kiambu haha maranegena muno Friday twari na ma MCA kuma Nakuru County na magwetire horo cio wa autonomy na maundu mangi ta macio ni urakena we time na devolution ni rathie uria kwagirire wa mbere Jeff Njuge andu aria mathondekire watho wa devolution ni andu mari na bata muno na bururi wao tondu devolution yari irute mahinya kuria Nairobi irute utonga kuria Nairobi nerute motungatana ni mo services kuria Nairobi mathie mashinani na omane ati devolution ikioyo uria yagirire ni kindu kia bata muno Njuge wa mbere kindu kia mbere ndi mukenu ni undu wa thocio ni wahitukire wa gukoragwo na devolution ati matua matire tuagirwo Nairobi matua no matuirwo itura ria Gita ati ithuĩ twauga mbeca citu ri tukwenda ciake bara tukwenda ituhe basari tukwenda mbeca icio ciake nathari citu ucio ni undu wa bata muno tondu mundu wi Nairobi agikamenya bara itagwo gwito ya John B kana itagwo ya Rutuba no aikare muno tondu ndamio ona no koti mugikuyu na ndaumite Nyandarua ringi minister umite Turukana koguo ni kindu kia bata njuke njuge atiriri kindu kiega ri githiaga gigithondekagwo tondu nuonaga ona wagura banga ona wi mweru ni urabatara kunorwo nigetha uhote kuruta wira uria wagirire devolution ni rugendo na yagirire guthie githondekagwo maundu maria matatukenetie ni tukoretwo tukiuga wa mbere ward ni heo mbeca ciayo toria CDF gukoragwo na mbeca cia CDF tutigage gukorwo atiriri twetereire o riria governor ariuga gitagwo guka milioni 20 kana 30 no ukorwo na governor utari mwega no kire na mudi moru auge we kwa kaiharo cia guthakirwo na andu mekubataraga ki bara koguo ri ward fund ni turahinyiriria muno thirikari nene itikire na bunge neo na matige kuona ta tugucindana nao na CDF mbeca ciothe iroka kwi Wanjiku eke uria areka na CDF na ithuĩ tweke uria tureka na ward fund nigetha gitari kana governor ni muiru kana ni mweru kana ni atwendete kana ndatwekendete ni turamenya gita twina milioni 50 cia kuruta wira kana milioni 30 no riu tuguforca gwatiriri witikanie na governor nigetha tondu kuri andu makoragwo tariu uria kurathie ri ati waga kuiguithania na munene kwanyu gutigwikirwo rami waga kuiguithania waga kumugoca gutigwikuona iru uria tukiguaga ati aria me upinzani kwa gutiguthondekwo rekei ward fund ikorwo ho tondu muthi uyu MP wa upinzani no aheagwo CDF MP wa thirikari no aheagwo CDF o uguo noguo turauga ward fund ikorwo ho uhoro wa mishara ri ucio ndingitindanira naguo tondu ni wira tuoririe na muno ri ni utungata tikiria uraria tondu Kamaru augire ona Ngai atendete ndungitonga ucio ni Julius Kangethe Bairo ne Julius Kangethe Bairo ne thank you muno augire Ngai atendete ndungitonga koguo no ngineo tuge ati MC ari hagwo 100,000
ngai atendete ndũngĩtonga koguo ithuĩ ti ũcio ũratũthumbũra koguo ndũna thĩna na mũcara mwega kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ kau kanini heagwo rĩ tondũ nĩko ndandĩkĩirwo nĩ Wanjikũ na ngĩũria wĩra wa MCA nĩ ndamenyaga kĩrĩa MCA araheo no nakorwo nĩ twathire tũkĩrengwo hau nĩ mekire ũru no hatirĩ na thĩna kĩu tũraheo rĩ reke tũgĩtũkinyĩre on time na no tũragĩkena tondũ watho wa autonomy nĩ ũrahĩtũkirio atĩ rĩu mbeca cia assembly irethiaga account ya assembly itirĩgeraga kwĩ governor tondũ rĩmwe nĩ irageraga kwĩ governor governor akamba kũhingia maũndũ make mĩcara ituĩka cerero nena right ĩyo tondũ rĩu tũragĩkoragwo twĩ rungu rwa CEC wa finance waziri wa finance na mbeca ciarutwo kũrĩa CRF rĩ no mauge atĩrĩrĩ inyuĩ twara once twanyu no twambe tweterere twambe tũrĩhe maũndũ mana koguo kĩndũ gĩgwĩtwo devolution ĩthondekwo ĩrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na korwo nĩ uge ta rĩu he handũ hatarangenia mũndũ gwĩtwo Jeff wananchi rĩ rĩrĩa twaugire twa devolve power rĩ power nĩ kuga ũhoro wa decision making kana gũtua matua wananchi rĩrĩa mauga mbeca citũ tũrenda tũheo basarĩ rĩ thirikari nene gũka kuga atĩ tũtikũheana basarĩ ta rĩu nĩ matũtĩririe mũno mwaka ũrĩa wĩrĩga tondũ ta rĩu twabangĩte basarĩ na tũgathiĩ nginya na governor kũheana control of budget magĩtũmana makiuga mbeca icio itikarĩhwo atĩ wĩra ũcio tu nĩ wa national government wa secondary na wa college na wa university tukĩũria tondũ devolution nĩ kuga atĩ power etwarĩrwo Wanjikũ rĩ na Wanjikũ auga mbeca ciake aherwo mwana basarĩ nĩgetha ahote nake kũruta wĩra ũrĩa ũngĩ mwana e cukuru ndakaingatwo rĩ tondũ mwana aingatwo cukuru ndanamenya kĩrĩa gĩthomirwo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ power nĩ irekererio Wanjikũ ũrĩa arenda gwĩka na mbeca icio ciagaywo rĩ akorwo auga mirioni ciakwa 6 ithiĩ basarĩ reke ithiĩ basarĩ tondũ na thirikari nene rĩ no iraka thoko na thoko nĩ wĩra wa county government na ithuĩ tũtiragiria ciakwo tondũ iroka gũteithia o Wanjikũ rĩu koguo hau no ingiuga tũthondeke tũthiĩ tũgĩthondekaga devolution irute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you Mheshimiwa Gachomba atĩ ugire andũ arĩa marehete thĩna wa devolution there wa mbere bwana Jeff devolution ni ala mathoreka katiba andũ acio marĩ andũ angĩ mũno nĩguo tondũ hĩndĩ ya maugaga resources iria hakuhĩ na mũingĩ he kĩndũ monete na nĩ ũkuona kuma hĩndĩ ĩrĩa yaingĩrire 20 hĩndĩ ya Kibaki 20 what 2010 ũngĩrora mĩaka ĩyo kuma tũheo wĩyathi kũrĩ andũ aitũ mbeca iria ciokaga macinani na no nyendĩ ũragĩrĩrie kũrora mũno ciokaga mbeca nini mũno bwana Jeff ũgendire kuona DV waku kana PC wa thia Nyĩrĩ ũgenda kuona DV waku athia Nyahururu kũrũgũ twara ikũrĩ Nyahururu wanyita ũgendire kuona mũndũ ta Cibũ yarĩ kũrĩ mũno na services na rĩu marehetwo hakuhĩ tondũ ona ta Huduma Center cioraigua serikali ta Nyĩrĩ kũrehe resources cio hakuhĩ na mũingĩ so that power could evolve is a milestone wakeri ugro function iria ciacokire kudivovo ni national government under the fourth schedule wakati wa ine itu ni ukuona matiri madivo fure okoni megunda ni nuthu okoni mae ni nuthu okoni girigasha ni nuthu health sector ni nuthu and that was very clear and the function of the county government ugire mundu kudivovo function ici urare kudivovo niki bana Jeff abere no waheana budget handu horute budget yo na iro vimere county ya hero thire uratuga no kuria uikiria mbebe go county tare thitio maikiria na ne watho urauna tugwate bwana Jeff thirikari ikira kwagiriire function icio thine ngiro governor nigetha maire macio rigu marakoma mafarafara mamigunda maire macio ritu county and that's why we have the law ifata wakati bado ruku bwana Jeff niguo tweko guori tuko hadu turathie no kungituika atwira wa governor guthu kubeg tanu ndione senate makiwa na jokaria methogatho satabethu tono igwe na hatu turehera 300 million shama affirmative action adocio ne mara ugite county cio grobia for about 40 billion
Bill yes National Assembly bukira iraguhia mbeca icio ikuru na jumbe mekirito kura neria magathi kuria makagwiciria muingi ayo guikara mbeca icio makagiria governor because of siasa cia mbeca nya cia thitari njega bwana Jeff gwenda kuga devolution yokire guteithia ona kana devolution ni kosto na mathina in terms of implementation tutabuga bere ni tumite gwa kajo defunct local authorities na tutie structures ona tutie na capacity ona tutie na skill ya kutoa rigo ko ndo gina mathina miaka 5 ko devolution ni ukita kutoa tamu ya keri hili ya gutwagire na human resource arutia wira na ndikiona rigi hatu kinyete ona kana kuona mathina manini ma implementation in terms of funds kuma national government work out the government we Jeff ni uyo ati besha is to hodagira for example Nyandarua to aheo to about 6.6 billion or 2 naguo besha ici ni cia national government ni cia revenue this mbona Jeff yako itiwa county on timely urenda wira urutwatia kula county besha ici no iro magavana makenegana almost 100 billion ici na national treasury na matirari rizi to hide weka budget ya mwaka ucio weka for example budget ya 8.9 billion wauga budget yo je ko implementwo 31st of June naguo mwana Jeff aiko nyamuno rathi ko implement mweri wa 10 ndati je wajiko then ono we Nairobi ni uko na magari gutatua mone ndirathoreka budget ngathigeka public participation mudogo to andu ajabi ni makagwa maenda mai ege maenda kila kingi ugacoka igwa ati mbeca matima ono to muthu ndira kurogu mbeca itiroka toru wa wana uriko tuthigitie makira tuthie meri tuthie next budget so devolution kono itikiro ne nyito wega uguo kathiri mumoshi warauga ati andu amwenda kuri na devolution nigetha mbeca ici turetia itige uko wodi ona nyamora igwera to ward fed ward fed turakirietie na tumikirietie tene ni harata ina watho ithu tutu tumahete uri rero era gutuka watho na ithu tumikirietie tene kidu tukira governor this is the irreducible minimum cia ward mai girigasha na health care na githomo one must atriguithania na to mega ile bia ye ward toru governor no ke governor rego takiri mwega auga de guthaia ward ya ngania toru matiguthina nau kira ni giuga na kira giuria thirikari nene ne devolve functions ne devolve ginya bia tota guthina mbere wina kido giogera kana deretio wet sabana ya ogwe ngicire deretio iri sawa but no na ni uri ngikoro giuga ri no wega ku devolve maundu macio mothe alafu maundu taru besi cia coka cia rekereri coka kuria gwito county ri leke gukorwo gukigia na autonomy ya county assembly nigetha ona hindi irathi kuruta wira tori elected MCA ri to kuria andu makoragwo kwini athure but ukona matirahotana na governor so nigetha kaundu gaku gakorwo gaki implement ri uhana torathi gwika atia torathi kubeg governor na ni kuri maundu macio ni mekikaga tiga no hari andu matangihota gwika atia matangihota kumaria undu ungi ngiuga riu horo cio raigua muhecimu agacomba kiugo horo wa ward fund oni ithu tukoretwo tukiuria atiriri ithu ona tatumia ni undu wa tukorwo tukirepresent kinyo maundu maingi kinya kwina horo ta wa marginalized groups you know maundu ta macio tukoretwo tukiuria horo wa affirmative action fund nigetha ona ithuire tugakorwo tukihota ona ithu kwina kaundu gaitu tureka atia na Jeff ni horo cio wa kugo ona ithu nominated tukarikagirio noko gacomba ndarenda kuigua uguo ri reke ona ithu tugakorwo tugika atia tukiririkanwo tondu Jeff twathurirwo hau twekirirwo ite-ini icio tugeke atia tarau ni ndirakwena ndetha gite gia kuria gwitu weru andu acio ri ngamera miaka 5 ndirari ku bunge ri tiga biro yakwa ndatwarire ku ri ni ati ungingonania ndugamio uguo ndimere atiriri hindi ndari county assembly ya Nyandarua ri gike niko kanyamukara ndekire atia ndamureheire so ona gacomba ta kwenda kuigua ri reke ona ithue tukaririkanagwo na ndiraria uguo ngiaririria atumia aria nominated MCA agwito Nyandarua 16 na andu aria angi othe ma nominated Kenya ngima tondu kwina inegene nene muno tuthiite kinya gwe president himself tukamwira ona ithuire akihea uhoro wa ward fund ri ndikene ithu tukiheo ka affirmative action na ithu tugakionekaga ni twagura tuhema hau uguo no ri gutuikaga inyue mutire kindu we gutuikaga mutire kindu mutire athure niguo mutuikaga
mutuikaga ni kororo muroragwo mukaiguira thokero riu ri maweri ni wahothirire mbeca twagitwarirwo ite-ini icio tugeke atia ri kuiguira thokero riu mawe ni wahothirire mbeca nyingi muno cia kureka tukuiguire tha reke tuguikio handu kionage na hari kanyamu aca uhoro ucio ti mwega no wana wathi kure wanjiku wenda uyu uguo oi kwanza mundu aguthurire oi ni aguthurire nona na ni marenda ati tondu mathire mbunge na maramenya wathire mbunge ni undu wa kura icio makuheire ri umekire ki tariu ni ndangirũgamio hingo ciothe ngithie ngiinuka muhecimu akabaraga akari nona waugirie ati na riu ni ndire no hoti tondu hena uria fati gwika atia kuruta wira ucio so kwi handu hatarathie wega no ni hakwenda hagike atia hakiroro na ndirario guta nominated MCA na tondu wagwetwo ri ndukicokie cokeria kiuria kiu ngora gwatira na ni wega tuyuthani tondu watho ni very clear. The law is very clear. Niguo mawakiri maugaga. Very clear. The law is very clear. Ati madam county member. Wewe ni county member? Yes. County tiku wake weru. County ni kuma kinago muthia. Ginya ndaragwa. Nikuo. Urole ku guothe. Na ni biru cia thirikari karo itu. Irende kana guteithia dumia acio akuru. Kana acio affirmative action nyuke ebunge, yuke emotion ebunge. Kana yuke ebill thini wa bunge. Na regwenda gukuhe rutha ndakeno. Uthio miendeke yuke watho. Yuke watho bunge ri. Ni tukuhota kwarogetiba icio thini wa budget. Turishigira watho-ini. Tondu hindi iria tuthurokora mashinani. Ndungituika muhecimu wa Bogo ni wago kunia heyo mbeca cia barabara na ni waheyo mbeca ingi mukuhata mwanje compete muri nywiri on a serious note ona kono we muthure ndungigwikena kugira injurie karo nyino njene muri hebiri cio bunge muri hebiri uko ni atumia iwege mukwenda yake Senator Towers tukirie kuna thini wa budget wa tuki sukuma mwikiro indo icio kama nage dikohena indo mukamuthutha tondu nyumo mwe winya thirikari ile yagetana itigo mukamaka bana thutha mwathikuhana indo mukimuhuragira makofi gathiri weru ndacio na hau agisupport hau ri nyakoto na mbere na nimo ogwa rauga ona ne raurio ni andu me thukuru engejikiria ngiri thano mwana ne kirete na magere maci matie kiara kira kina batari ni tugirie kororo ugo karo ndio go na uru ego ta mundu muthure na mundu murote ona mauru maji to go maingi maharambe ya thitari ikiru to go register go na matigo tu akiuria atari wo ngithiruga megiteithira garuga rekori ukiuria nendo weru makoria Bogo niguo we ukamenie ni utiguro mwahete ni ndoka koguo ni twandi megire twegata demu icio renja ri cirira murore anyita niwenda gucokia nigetha ngurie horo wa pending bills kuria kwanyu ndaigua kwina thina wa pending bills Jeff itanacokia kiu kia pending bill gwendaga kuga kaundu kangi devolution iteithĩtie muno horo wa nathari citu na nicio cietagwo ECD Early Childhood Development Centers juge devolution ni iteithĩtie muno tondu ta riu Nyandarua ni twanjiririe kindu gitagwo digital learning undu uria utumite nginya ciana ikaumaga private ECD igathie public tene turoye ciana ikiuma public igathie private na ta riu gwakwa tondu kwina ECD centers 16 hari icio 14 ni ireka digital learning thirikari ya county ni magurire through the governor basi tondu niwe ugitongoragia ni magurirwo thimu cikeherio apps iria ingi ciothe ikarehwo apps cia mathomo ma digital na hari ni tumite ciana iregister nyingi muno tari gwakwa gita twina ciana 942 one word imwana twana twatuhi 404 na twana twatuiretu 300 maite 1 ucio ni undu muhotani munene muno tondu ciana ici cianjia digital learning cie nini ciguka ithiete na mbere na tukurio na thirikari nene through abunge tondu mena CDF ona kuo gukorwo kwina digital learning nigetha ciana citu itigukorwo na tofauti na cia Nairobi uria irathomera gita noguo cia Nairobi irathoma andu acio mathie hatire handu megucoka na thutha kiu ni kimwe ucio ungi gucokeria wa pending bills ikoretwo kuo Jeff na ni undu wa kieha muno na pending bills ici ri wa mbere gucererwo kwa mbeca kurekererio ni National Treasury ni undu murarakaria contractors
na contractors ucio marakara ni turate contractors ega muno thiini wa Nyandarua mararutaga wira na hinya nigetha makurie Nyandarua na omone faida ugakora andu acio nginya ni gutahwo maratahwo angi marakua ni mirimu ya pressure tondu ni athinirio thirikari ni irekererie mbeca ni tu ke priority akorwo tenda ni yahitukirio through IFMIS system ya thirikari na mundu ucio ni aruta wira na ni wira ucio ni mwega ni arihwo mbeca ciake tondu mbeca ici arihwo ekuriha ndereba arihe mundu wa mwako arihe athie anjiririe gwika development gwake mbeca icoke circulation kire urakora nginya matuka matirendia ni tondu mundu uri arutire wira gwa contractor ndarihirwo ndangihota guthi kugura kiratu ndangihota guthi kugura shati nake mwendia wa indo icio agaikaraga nduka-ini atari kindu arendia mwendia wa nyanya ndarendia tondu andu aya nigetha magure no nginya marihwo mawe nake uyu contractor no nginya arihwo riu koguo pending bills ni indo imwe irabatara kunyihio wa keri tari ithwe nigetha tuhote kunyihia pending bills ni turahotire gwika estimate governor turarikanira reke tuike kuringana na uhoti witu tondu rimwe ciukaga ni over budgeting tukauga ri tukarogota igoti ya milioni 800 no tugacoka tugekora ringi andu aba ni mathire ni andu aba ni mathire igoti-ini tondu he watho tahitukitio mwega maero matikambe kuriha license twekora tuoya milioni 400 no ici 800 ri ni turabangire kuguo na tondu ni turaheanite wira ri gukagia na pending bills tuguo tungiuria ona executive Nyandarua County Executive County Government itongoretio ni His Excellency Governor Badirisha ikire mikakati ya kurogota igoti riria metikanirie na raia tondu raia no ende kuriha igoti no akorwo system ringiti ti njega situo automized ituike automated nigetha mundu no arihagire license nduka-ini yake ategubatara guthie karau kana guthie haria hangi kana gwetera mundu akugatithia nigetha ariha mbeca icio cirogotwo citeithiririe kuriha pending bills inyihe tondu pending bills ici ni nyingi muno mukinyitie ki pending bills currently twina pending bills cia kindu milioni 800 na mheshimiwa Gachomba tondu ni wa budget almost 1 billion ni marihirite kidogo tondu marihite 371 ikishi budget about 170 million maguthi kuriha ko magire na trade yori tukithi kuri na mwakari no makoma magaje kumariha tondu waigua thina wa munene ni gukoro area mako bile dejo vengire agre he mutwathikire mutumia shoshora wa olkalao contractor ndari obia utwera adire vege kyo abia akiga taito ciake agicoka akigwa na ukiriho ona kono weri nduke akrwara koma ndire macio tugerie kumanyihia ri bicho no ko tugerie wega ugo mheshimiwa na Jeff makirea pending bill majirire kuriha mbeu njithi kuri mbeu njithi maheirwo wira ku wa gwaka shedi 200,000 ugakora mundu akire kioro 600,000 mbeu njithi ni irorwo ni oro ucio rwa Kenya niguo akorwo ni mwahe mbeu njithi mundu wina mawathe andu acio mambirire kurihwo nigetha riri tukurie andu acio matuike contractor anene na magie na moral ati no marute wira waka thaici ri nginya SO local supply order ya county na ni hakuhi Kenya yothe ndayo gitio nginya bengi na tene ungiratwarire LSO uguo ungiraheagwo runi rwa kuruta wira niki tondu na thirikari nene ina itemi nene muno enyitite ria pending bills kwaga kurekereria mbeca on time mararekereria financial iyo igithie guthira cikerwo tukerwo ni ciaingira county revenue fund no nginya mucirute na system yetagwo IFMIS integrated financial management system county ciothe ciaingira mutambo-ini ucio ri ukagwa ni tonetwo ceki utware bengi Friday hwaini makimenyaga ni ndagika 30 hingo na wanererwo njabini utware karau ni maramenya ndukurihwo ceki iriku ugacoka ukerwo ni wacokia mbeca treasury nigu ni gitumi megucaragia gya kwaga kuriha
kuguo ri thirikari nĩ wajibike na tutige itherũ wĩra-inĩ hĩndĩ ya Kibaki Jeff nĩguo tugaga kwarutirwo wĩra mũno. Yes. No wonire Kibaki agĩthiĩ gũtwarĩra andũ mbeca kana agĩta andũ State House kũmahe mbeca? Gũtirĩ no mwe. Gũtirĩ itherũ rĩngĩkorwo rĩrĩa rĩkuo na gũkorwo wĩra ũrarutwo. Andũ matige itherũ na wĩra na andũ matige kũgoca andũ arĩa marena itherũ na wĩra. Wĩra nĩ ũrutwo. Mũtiĩtĩtwo inyuĩ kũrĩa andũ a Nyandarua. Kai mutare mureto tondu ndaiguika okenegena ndaigua kiuga ati andu ndianegena nigetha njitwo aca ni ona ndetwo ndigũthiĩ Jeff niki ndigũthiĩ tondu niĩ rĩ ndirabatara bara ya gĩta gũthiĩ ndũnyũ njerũ ĩrĩkio andũ acio nĩ wakorire akĩmahoya kura akĩmera niĩ mĩeri 8 2023 bara ya kuma kapteni gũthiĩ kũgerera wa Njohi kugerera kwa matu kahurũko nginya ndũnyũ njerũ thĩinĩ wa mĩeri 8 ĩrĩke no ũrigwo Jeff kalenda ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ ya bũrũri ũrĩkũ kuma 2023 January niĩ ndirabatara gũthiĩ ndirabatara kũmweterera Bushi gĩta Bushi nĩkuo gwĩtagwo gĩta Bushi ndimweterere gĩta oke ahiũrie bendera ũguo auge bara ĩno nĩ ĩkĩrwo rami na nĩ yahingũka nginya ndũnyũ njerũ ona ya ihithe nĩ yahingũka ta rĩu Jeff kuma gwitũ Bushi gĩta gũthiĩ Nyeri town nĩ 67 kilometers tuthiũrũrũkaga kilomita igana rĩa 70 muke Nairobi ũgĩthiĩ na Rumoro gakora riũa andũ marareherwo irio cia relief na kuo gwitũ mboga irabuthĩra mũgũnda tondũ gũtirĩ kwa kwendia na gũtirĩ bara kai andũ matangĩrora mathuri andũ mena matarĩ na itherũ na wĩra. Mheshimiwa Gathirimo nĩ ndokĩte na kũu kwanyu na ndagũkorire wĩkĩrĩte nguo cia UDA kai wagarũrũkire areke ngwĩre Jeff ndakorire wĩkĩrĩte nguo cia UDA ngwĩre Jeff ukiugaga ũrĩa thirikari ĩkwagĩra reke ngwĩre Jeff nani anajua shida zetu reke ngwĩre Jeff ũcio nĩ ũhoro reke ngwĩre wenda onaga ũkĩoya bendera ũguo wĩna ngari ĩrĩa yaku kwanja ndekĩraga nguo cia yerũ nginya thogithi we mwenyewe niĩ na maranjĩria rĩrĩa ngathiĩ nacio rĩngĩ njĩkĩrĩte ũguo makahũra bara ya mwĩrĩ nĩ nĩkĩ Jeff mũirĩtu akĩhika rĩ eragĩrwo nginya ndege akerirwo ũgĩcoka gũthiĩ rĩ nginya mũthuri ũcio akũike nĩ anyuaga bangi na arakwĩra banga gũtemange no ũrũgamĩrĩre rĩu kuona muona tũkĩrakara ta rĩu niĩ gĩta rĩ mũndũ ũngĩ mũrata wakwa tũrathiĩte nake kuo aranjĩra mheshimiwa wa kũndũ kũngĩ ona etagwo mheshimiwa Njamba wa Shamata aya ka Shamata mwarutire gĩtaũ niwe wekuo niwe etagwo Njamba niwe Njamba ya Shamata twathiĩ nake gĩta Bushi rĩ augire aratũrĩte tigĩrĩte bara ĩmwe ya gũthiĩ kwa Ngoma no nĩ ona bara ĩngĩ angĩtigĩra ya kuma gĩta gũthiĩ ndũnyũ njerũ matatũ iratĩra na mũndũ egũthiaga kiriniki Kenyatta ĩgatĩra tondũ matinda magĩkwamũra rekei na andũ mangĩthurwo andũ matarĩ na itherũ ndekũmaindika na MP ũcio arauga kana arauga wa Munyoro kana arauga ekuga nĩ erĩire andũ agĩta bara ya kuma ndũnyũ njerũ gũthiĩ gĩta gũcoka ũguo nginya kapteni. Very good. Wana Jeff gwera ũcokia hanini hau hagiĩ petty bills. Wa mbere kwĩna watho wa kuga petty bills budget ya hetũka thikũ mĩrongo igana ĩtandatũ 60 days marĩhĩte kũu watho ũcio orĩrĩ Mheshimiwa Gathirimo watho ũcio nĩ waruta wĩra atĩ gavana ũtakũrĩha mbeca thikũ mĩrongo ĩtandatũ ciahetũka twathondeka budget agĩrwo gũthitangwo na nĩtuonie COB ona ndagĩka ĩno arauga no nginya mwĩke priority ya mbere na mũnyonie mũbango na mũgwĩka atĩa mũkũrĩha mbei nĩgetha ciĩke atĩa tũhote gũthirĩria tondũ mathĩna macio mangĩaga gũthiĩ ũguo mana Jeff na budget yoka ikĩhetũka igĩthiaga ona marĩa tũmathiĩka development nĩ COB icio mwĩkĩte ciambe irũgame tondũ tũrĩ andũ a mathirĩ mao tondũ thirikari no grant ĩno nene ĩna bilioni nyingĩ mũno cia andũ itarĩhĩte but you see thĩna no ũcio ũraigua wakwĩrwo atĩ mbeca nĩ ĩragotwo magoti no mĩhuko ĩgakorwo ĩ mĩingĩ kũrĩa mbeca ireka atĩa ko no kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo enhancement ya mbia cia kaunti ũguo Gathirimo arauga atĩ automation of revenues ikorwo ci all over thĩinĩ wa kaunti nĩgetha mbeca icio ũhote gũtuĩka nĩ iragoteka everywhere tondũ mbeca cia gũkorwo atĩ ikĩmũrĩkwo wega nĩguo ciũraga ona national government atĩ andũ aingĩ matirĩha magoti ona Jeff ũrakora mũndũ ũrendia matharũ harĩa Jeff-inĩ nĩ wathiĩ gwĩte igoti rĩarandirĩti
tena mugunda no mundu wina industry guku Nairobi ya kuria njohi na maundu macio bangi rariha atu ni kwihira ko thirikari no ikorwo serious no rereka na nikiona magite mbeca nimoka kinya mehiko-ini itu kapesi libu karia kena mwana waku nie mwenyewe kauga karengetwo ati thibitari kakarengwo ati ni yakirwo nyumba tagakoma na ndakomaga nja unjire ati bwana Jeff ona nyumba ici tono igwe ni yakwo tono igwe ni yakwo ri cirakirwo by the way affordable kwanyu ni kuri affordable ciekuo okay na riu ri Jeff nyumba icio bwana Jeff yari njira ya kuima andå arä a maraigua ndärari å guo wä ra gä kå yå tondå gä kå rä investa na gwaka manyåmba twatha gå kombora rä u njire nä andå arä korwo maraka nyåmba biacara ona mä gå tirä tondå biacara nä yoirwo nä må ndå agä tuä ka rä u gathä tweherio thä inä wa system ena makä na maå ndå macio na nyåmba icio iragå rwo nä itonga okorwo ndå ramenya bwana Jeff å gathiä å kagå ra nyåmba å gathiä å komborithia må ndå koguo må ndå wa må thä ni uratugani ndaruta bia ciakwa nigetha akayo nyumba ndarayo bwana Jeff this is a disservice to our people kiraigio ni atiriri ni no njetere na ni twauga ko no go anometikire na masapoto ndachoria biriwe ona kana ni igoti ndatwire ni rira kurehe biriwe ringi bunge na rira mandeithie njuge ni pay slip yakwa ndikare ngombe cire gitoti yakwa na thirikari na masapoti bwana Jeff ndathire bunge areo manyingatire ayari ejo doga me kwa jo the deputy speaker akreja I have to withdraw from the chamber to enda mera atiriri how can the government steal from my payslip ata ina ndo wako is it not criminal kero no kinyo withdraw, this is a government policy Order. No, yes. When I go still, they go invade. Yes. They go invade. My payslip was invaded without my knowledge. Na high court in yes. It is illegal. Anake ito atoke durete guko bugere. Yes. Mame tugenda ke 10. Eto mane go topia. Bwana Jeff for you target to California. California uri. Yes. Adu meke kulikana wedu wao. Bwana Jeff tuthiete wega na tukwenda tucoke tu common sense tumenye kani mutumie cyo machine nduguteithia capitation gutire ciana ciemecie we ni uguo na keno yathie gituthubura iyo ni sha no tuthuburire ndona ngathiti o muthia makomete kuria thibitari tarukura gwitu kwa ngothi bwana mweshimu gathirimu makombete thibitari iyo milioni 100 Jeff urero ati we ati ni wathore kuna 20 kana 200 ugatiga thiro thibitari no athi mashinani marakana makauga nirarehire mundu ngania no ni thire watiga thibitari utarihite Jeff nyamuni atawira ndirarutawira ndagika imwe nigetha tuhe mweshimwa ngaro turikie twatiga ndagika 3 peke yake ndagika imwe tu wa mbere wira wa speaker na mundu wothe wikarire giti kia speaker ni gutuma maundu mathie na mutaratara uria wi order paper riu mweshimwa gacomba ri tutiamuingatire twamwirire arehe wi motion wekirwo business ni house business committee iria jikaraga vice chair uthie na mbere no riu tondu watwira ni kurikia turarikia ri ndagika imwe jaririe nyumba itu ndimerehe ruriri rwetagwo rwa Israeli na makikorwo ni mundu wetagwo Goliathu akimanyururia ihinda inene muno na aliwa nyina na Daudi ri mari jeshi-ini no kurio no kungethanira na Goliathu ri gutire wonekire Daudi ri ni kurithia rithagia no oka kungethanira na Goliathu ri akiuga nie ni njitikirio mundu ni kungethanira nake aliwa nyina tondu monaga mena experience na gugikorwo mari ita-ini ihinda inene ri makimunyururia no mane ati anja yari nau na Daudi andu aitu mweshimua rigathe wa Gachagua ri niwe Daudi taici turaria
na ona korwo koretwo mbunge ta muinyari wendo tuteithĩtie na Goliath ti mundu Goliath ni mathina maria me rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ tafadhali handu ha kuhura Rigathi wa Gachagua rekei mwire ing'ethanĩra na Goliath twĩ thutha waku wa mĩrũnda Israeli matikanyũrũrio rĩngĩ. Thank you. Very good. Ndio rĩngiuga Jeff ngĩrĩkia no kuga uge wa andũ gathikagĩrĩrio tondu andũ acio nĩo matuikagia kinya itĩ-inĩ irĩkũ icio wanyitwo gwĩnda wakĩmenya ndauga tukathikagĩrĩrio ũrĩa andũ mareka atĩa ũrĩa andũ marenda na nĩnjũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ Jeff kũrĩ ũndũ ũmwe ũnduraga kũrĩa gwitũ Nyandarua na ingĩaga kũwarĩria haha kameme-inĩ gaka rĩ nĩ ngũkorwo hĩtĩtie nĩ wĩiguire hĩndĩ ĩrĩa ngwĩ-introduce-aga ngiuga ũhoro wa bill ndarehire kũrĩa gwitũ county na gũtirĩ ũndũ njiguithagia ũru mũno ta kuona andũ a gwitũ Nyandarua metĩrwo irio cia relief magauma marĩ na njĩra nene guthi kuheo irio ngeuria atiriri aiko no tuhote kuhuthira resources iria twina cio ri andu acio no maremo kinya ni gwika atia tondu twina resources tuge ta horo wa mai na nie nyendete horo wa mai muno no horo wa urimi andu aitu tungihota kuma empower ri ona magietirwo kinya irio icio cia guka kuheo ri ni ukuona makiaga gwika atia guthie tondu guthi kugira mboco wina cio gwaku mugunda uguthi kugira mbembe wina cio gwaku mugunda nikio ndauga na horo cio ni ndio karingi kwaria into details guku kame kiria inoro nigetha ndimere gitumi kire giatumite ndehe horo wa bill iyo bill iyo yari horo wa kurehabilitate the community dams ile tukorwo nacio kuria Nyandarua county dekire mapping na in Nyandarua we have about 270 community dams demu ile ciothe ikoragwo ku Nyandarua no wathi kurora kinyo horo wa demu icio ri guti undu ciekaga Jeff what if we try go train andu acio mari within area yo tumathomithio horo kinyo horo wa farming twamathomithio horo wa farming ni makota kinyo na kwirimira indo ciao na makoro mena gwika atia kwionera kinyo na mbeca ciao muhuko nigetha na hindi ametero kinyo irio icio cia relief ri ukora andu acio matineka atia matingiumira so ingioria governor na ni njui ni akuigua horo uyu biro yakwa ni yahetũkirio county assembly na gitũmwo kuria executive na governor agekira muhuri wake but the problem is biru ĩrĩ kou ndĩrĩ atwaro publication so as we speak right now gũndĩtuĩkĩte watho na rĩu itatũĩkĩte watho rĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka nayo so I request andũ arĩa marĩ responsible for that bakomena gũ consider nigetha thiĩ gĩta ngathiĩ Jafinĩ ta ũrĩa mũhecimu augire ndĩ wa Nyandarua yothe ngakorwo ngĩhota gwĩka atia gũthomithia. Very good. Thank you very much. Thank you. Urenda kuga te 2 seconds. Ona jambe juge ndioria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ harĩa hothe marĩ magerie kũnyitana na tutige bara na Gĩkũyũ nĩ augire mbogo itwarane kwendana ĩno no mbere itũ na makwĩmenyerera tondũ nĩmecamũrire na rũthanju no maraigua ruo mareke tũthiĩ njĩra ĩmwe ona mũigai wa Uhuru wa Kenyatta kwenda igue mũndũ ũgũtũrĩ gathĩo nake manyitane mamenye akomena fatana na Wanjiku akomena fatana Wanjiku metike tũthiĩ njĩra ĩmwe na atuote gũthiĩ na mbere tũreke matũra maitũ na bũrũri witũ ngĩrĩkia nĩ andũ akina ngovu nĩndĩrenda gũcokia ngatho ndamenya ndĩ ũcarie mũthenya ũkĩorehe mheshimiwa Gachomba ona ni Jeff ngĩrĩkia nenda kũgeithia andũ akũrĩa gwitũ werũ na ũnde ndagĩka ĩmwe heana ndagĩka ciothe ciathira uga Labirabi ya mutumia mũrata wakwa etagwo Mary Njoki Rũkwaro wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Inoro village arahurũkire na mũthenya wa mathiko nĩ tũgũkĩmera wakinya ni asante sana andũ a werũ nĩ ndĩmwendete 2027 ni mama. Very good. Onawe wenda guka kwaria horo wa ndĩraonya kũrĩa mũrathiĩ tũtirĩ maũndũ-inĩ ma gĩthurano andũ meterere 2027 makahoya kura hĩndĩ ĩyo kwanyu kura Nyandarua nĩ Kinangofu kwĩna mũmbunge kũrenda kũrũgama kwĩna MCA mweterere hĩndĩ ya gĩthurano. Asante sana. God bless you. Thank you. 2027 tutiario horo wa thanks. Thank you very much. Thank you.